Nego musalia ndimuririkanie ni ari na gabire ndukandirikanie Dukana siakai mutura Reseka kubwa hijau kali wale kasukari ratu kata ketone waheno lutike koheno ko doara hoke na pere okinyete ya maike todo ne ukona ke hidi wale na mare asio mara kugani ka paresita dena todo para sino ora senya ko tienda kuo we korone fa tado ne wa senya dokahe nuko togina wa gai hega tomo acha omodoro wake mioto dogemenya ure yakabone kabokobe hea acha eni onana modoro wake koyoreme amenya amukira keno ohote kuona kuona ure kuweka na mugikuyo akakai mugikuyo anari Hallelujah. Ni waigua. Ruega rwake kenu. No waigua kwa ba. Chekelea hiyo kitu. Othekie sio nigethohothe. Na ni ugotoania para. Gukorathimwo ni roho ekuga muroheo ge. Nigetha maroho manyu meigue. Ukamenya ni ihinda ria guthekia murigo. Ihinda ria kihana gwithikira. Mama waririkana warwaria wethikira warwara wathie thibitarĩ na nĩ ũrehokeirwo kĩgongona Sunday na thikũ ici ingĩrĩ no ũgũtungata ithenya rĩaku taiga kuma ũmũthĩ ndikahenũkwo nĩ ũndũ wa handũ harĩa na caitani ekũririkanagia ira rĩaku ona ndarĩ hĩndĩ ataga agakwĩra kũririkana ũrĩa Ngai aragwĩkĩire nĩgetha ũkinyĩte magacĩre maũndũ meige wega wanjia kwĩria irio nginya caitani agakwĩria agathiĩ akaria ndungata ĩno yaku Ayubu akwendete tondũ indo ciake nĩ ngacĩru mwĩrĩ wake nĩ mũgima kila kĩndũ ũmũhete ũtonga arakwĩrĩria nĩ ũgacĩru akerwo aca ndungata yakwa nĩ nyendete gĩthiĩ ũhutie na ndũkahutie ngoro caitani we wa maheni ona woka gũtũririkania atĩ tondũ ũgacĩru nĩ ũrĩ mbara haleluya na ũgacĩru wake mbara nĩ wahare ũikie irio ciaku maĩ-inĩ thutha wa matukũ nĩ ũkuona umithio kana maciaro mone ũkagacĩra naguo ũgĩra Ngai akũhe ũkaũrutithia wĩra nĩgetha ũhotani wa Ngai ũgĩe nawe na ũgĩe nawe tũrute wĩra wa Ngai haleluya rĩu caitani agũka gũkũririkania ndaririkana ũrĩa watũhĩrĩka rĩu arakũririkana gũthiĩ atĩ gĩcoka kairĩtu kana kahĩĩ ihũndũ iria wekire icokerwo nĩ wahonokire nĩ wokire kwa Ngai atĩ na gakambia kũhonokia
kũrigicwo kũigua anyita kakani ona ũtĩpĩte mũkwa mũgima wa gũka nĩgetha njonoke na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Twarĩ na ũtungata mũnene mũno thĩinĩ wa Sunday rũcinĩ mahoya-inĩ kwa Nagreti nene mũno, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩarekereirie ihoya rĩa maũndũ marĩa makagũconorithia ndungata cia Ngai na gũconorithia andũ a Ngai. Tũgĩthaitha Ngai mũno, tũkĩmũthaitha na thutha wa kũmũthaitha Ngai nĩaiguire tha na akĩigua mahoya, na thutha wa mahoya macio ũndũ ũcio nĩguo wagĩire thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa maandĩko maya ma Koherethu 11 mũraini wa mbere na mũraini wa kerĩ. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, rwĩga rũrĩa wĩnaruo nengera o mũndũ rwĩga rwake, na haha ũkaririkana thĩinĩ wa kũguũrĩria igĩrĩ. Maandĩko nĩ marauga wega ũrĩa araika 7 merirwo manengerane matware makanitha-inĩ 7. Mũraika wa kanitha ũyũ maũndũ mau tũthomete na tũgathomerwo mũno. Haleluya! Na haha nĩ herwo nawe rwĩga rwaku he o mũndũ andũ 7. Ĩni ona wa 8 tondũ 7 nĩ ũiyũrĩrĩru wa Ngai, nayo 8 nĩ kũingĩra thabatũ-inĩ ya Ngai, nĩ kũingĩra kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai. Nakĩo kĩhurũko kĩa Ngai nĩ kũmenya ũrĩa ũrĩrũaga mbara na ũgacitoria ũgathekagia mũrigo. Ona ũngĩkona kĩũndũ nĩ gĩa kũritũhĩra mũno, mũthenya wa ũmũthĩ twaheo itharaita rĩega na rwĩga rwega rũrĩa Ngai atũhete na wendo, ambaga gũthekia mũrigo ũcio ũkaũthekerera ũgatheka ta mbarathi maandĩko ũthiĩ wĩthomere thĩinĩ wa nyũmba. Ngwĩhoka nĩ maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 39 kuma hau mũraini wa 18 na akorwo tiho 18 no ũkĩrutio hau kabere nginya wone ũhoro wa mbarathi ũrĩa ĩkĩrĩtwo hinya nĩ Ngai na ũrĩa thiaga ĩgathekerera guoya, yonaga guoya ĩgathekerera, ĩtihaga nĩ ũrũme na ikeha. Haleluya! Ĩthiaga ĩgĩkorakoragĩrĩrwo nĩ thugo cia mũmĩhaici, ĩgakenaga ĩgathekerera guoya. Ũru yawona kana mbara nĩ gũtũngendia gũtũngaita, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gĩkeno mbara-inĩ, tondũ Daudi nake hĩndĩ ĩrĩa onire andũ a Ngai ũrĩa thũ iroka kũhotomia itungata cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ikahotomio nĩ andũ mataruaga. Haleluya! Na andũ aya mokaga kũririkania maũndũ marĩa ma before, nĩo mataruaga. Na nĩ tũrabatara kũruithio rĩngĩ, tũcokerithio maathani, tũrutĩrwo wĩra rĩngĩ nĩ Ngai. Haleluya! Daudi rĩrĩa ageririo nguo, ũndũ ũcio twanathoma maingĩ, cikĩmũritũhĩra na akĩigua ndingĩhota gũthiĩ tondũ karĩ o kanini. Aoire kahiga na kĩgũtha karĩa aikagia mondo-inĩ ahũranaga mbara nako. Ndungata cia Ngai, ndungata ya Ngai Daudi nĩ gũteng'ateng'era ateng'ateng'erire agĩthiĩ gũtũnga Goliathi. Ndũngĩteng'era ũrakaire, ona hinya wa gũteng'era kuma kũu. Koguo gĩkeno nĩ kĩheaga nginya magũrũ mũrurumo na gĩkahe magũrũ ihenya. Ateng'ateng'erire akenete, ndũngĩnyararire itungati cia Ngai wĩ muoyo. Ngũkarĩra na rĩtwa ĩni itharaita rĩega rĩa rwĩga, ndwamũkĩre rwĩga rwa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndũrũgaithĩria andũ 7 nginya 8 ndungata cia Ngai. Oi mathaa mateng'erire na nĩ tũngĩigua wega tũgĩtindĩka na kiugo no kũhĩtũkĩra tondũ makoragwo marĩ mahoya ma rũcinĩ, na hĩndĩ ĩyo wang'ethanĩra na gĩkeno Ngai no arĩtũhe mweke ũngĩ nĩgetha maandĩko maya ma Koherethu 11 twathoma vasi 1 tu na 2, na no nyende Ngai arĩtũhe mweke ũngĩ tũthome ona kuma hau tũtwarithie na mbere. Ĩni ona tũkĩigua atĩrĩrĩ, irio icio ingĩ nĩ irĩkũ, tondũ nĩ twatambũrũkĩria irio cia gĩkeno. Haleluya!
Ngai amũrathime. Mũgocei mũgocei nĩwe wathamaki, mũgocei mũgocei nĩatũhonokirie, thikĩrĩria gĩgwĩta ũkamwarĩ ũmĩrĩria, tũrorete ũtani nĩagĩtũtuaga ũmwe. Mũgocei mũgocei nĩwe wathamaki, mũgocei mũgocei nĩatũhonokirie, thikĩrĩria gĩgwĩta ũkamwarĩ ũmĩrĩria, tũrorete ũtani nĩagĩtũtuaga ũmwe. Niĩ nĩndakũhe nĩndahe andũ 7 ona wa kanana Rwĩga, nawe he andũ 7 ona wa kanana Rwĩga rũrĩa o mũndũ Rwĩga rwake. Ngai amũrathime nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twakinya mahinda mangĩ, na twakinya mahinda mangĩ nĩ makũruta indo citũ iria itũmaga mĩgambo ta ĩno ĩgũkinyĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ. Indo citũ nĩ tũcirutagĩra kĩgongona Ngai ciothe iria twĩnacio rĩngĩ, tũrute wĩra wa kanitha mũthenya, tũrute tũrĩ rũgendo-inĩ, reke twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, reke tũhe Ngai ciothe iria twĩnacio. Amen. Ngai amũrathime. Arĩa tuma nao makĩgweta marĩtwa kwa njĩra ya ũkuhĩ, Ngai amũrathime mũno makĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ngetwo Spora na ndĩ mũcirika kana mũrũmĩrĩri kanitha wa Theophilus Church Jathaini. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Kristo, njĩtagwo Wanjikũ wa Ndegwa na rũciinĩ rwega nĩ honokete. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Anne Wanjiru wa Wainaina kana Mrs. Wainaina, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmwendete, kandekagĩra mehia ma rũrĩmĩ ma kũigua na ma gwĩka, nĩgetha tũgatũũrania nake, na Ngai amũrathime. Amen. Na nĩngetwo Lucy Njoki wa Mwaũra na ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church rungu rwa maguta ma Archbishop Dr. John Githiri, itũũra rĩa Jathaini, kanitha-inĩ wa Jathaini. Karibuni sana arĩa me mũciĩ, karibuni sana thĩinĩ wa kanitha. Na ndungata cia Ngai mũtikariganĩrwo nĩ twaheanire ngwatio ya mahoya nĩ tondũ wa mweri 7 mweri wa kanana, monthly prayers. Tũthiĩ na mbere tũkĩririkanaga mũthenya ũcio. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Thursday hĩndĩ ciothe nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro. Ndungata ya Ngai nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ, ũka nĩgetha mwaranĩrie nake
Friday hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri. Ngai amũrathime o mũthenya kĩgongona kĩa Ngai gĩkoragwo kĩhingũragwo tene, na mũndũ angĩenda gũka kũmathia Ngai wĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ gũkara ndungata cia Ngai arĩa makoragwo kuo megũkwamũkĩra na wendo na thayũ na gĩkeno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũkũrathimwo nĩ Roho kuga mũrohe oĩ, nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre bara ya thĩ nginye mũthia atheru tũgarũrũke. Amen. Rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Mũndũ tarĩ na mũteithia ndahiũhaga gũkũrana. Ndungata ici menyagai ũtungata ũrĩ na mwene, mũtigaikare ta mwĩtoro. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
nyuma na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
kufika. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Bwana. Tunasema hakuna Mungu kama wewe Bwana. We worship you this morning, my Father. We magnify your name, my Father. You are highly exalted, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. We worship you this morning, my Father. We glorify your name, my Father. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Lord, we exalt your name. Lord, we magnify your name. In the mighty name of Jesus. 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 We call you Jehovah Jireh, my God. You have provided for us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you Jehovah Jireh, my God. You have provided for us, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you Jehovah Rapha, my God. You have healed us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we worship you this morning. We magnify your name, my God. You are our shepherd, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. This is the day that you have made, my God. We are going to rejoice. We are going to rejoice, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and have your way, dear Lord. Come and have your way, dear Lord. We commit this day to your heart, my God. Come and take over, my God. We call you the beginning, my Father. We call you the end, my God. We call you Alpha, my God. We call you Omega, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and have your way, my Father. Come and have your way this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We ask you for forgiveness, my God. This morning and this hour, my God. In the mighty name of Jesus. In the areas where we have not pleased you, my God. May you forgive us our sins, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call upon your kingdom, my Father. We call upon your kingdom, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante kwa ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Ibada ya siku ya leo iko mikononi mwako. We worship you, my God. Thank you for the praise songs, my God. Thank you for the worship songs, my God. Thank you for the word, my Father. We worship you this morning, my God. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, because our future, my Father, is in your hands, my God. You have good plans for us, my God. We worship you, my God. Tunasema ni asante Bwana. Thank you for the team that is here, my God. May you visit them, my Father. May you visit them, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for this service, my God. Thank you for this service, my God. Come and take over, my Father. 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 In the mighty name of Jesus, we speak to this atmosphere, my God. We worship you, my Father. We magnify your name. Thank you, dear Lord. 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 We worship you this morning. We glorify your name. Have your way, my Father. Have your way, my Father. Lord, we worship you, my God. Come
Thank you for what you have done unto us, Jehovah Father. Thank you for what you are doing unto our lives, O Jehovah Lord. Thank you for being merciful unto us, O Jehovah Father. Thank you for leading us, O Father, and thank you for guiding us through, Jehovah Lord. There is none, O God, to be compared unto you, Jehovah Lord. This morning and this hour, O Jehovah Father, we surrender our lives unto your able hands, O God. You have been with us, O Jehovah Lord, and you know all our needs, O Jehovah Father. And we know and I believe, Jehovah Lord, that you have the power to provide everything unto us, O God. In the mighty name of Jesus, O Father, as we gather in this, O God, in this house, O Lord, we are expecting from you, Jehovah. We are expecting you from you. We are expecting from you, Jehovah God. May you send us your Spirit, O God. May you send us your Holy Spirit to guide us. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O God. In the name of Jesus, O God. Let your Spirit reign. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lead us, O Jehovah Lord. Lead us, O Jehovah God, into the way everlasting, O Jehovah Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way this morning. Have your way this day, Jehovah God. Have your way this hour, Jehovah Father. Have your way in our families, oh God. Have your way, Jehovah Lord. Let your will be done. Let your will be done. In the mighty name of Jesus. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, in every hour, you are faithful, oh. Every day, every day, and every hour, you are faithful. Hakuna wako fanana na Bwana, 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 hakuna
You are wonderful and you are worthy, our Father Ebenezer. There is no one like you, that's why we praise your name, O God. There is no one like you, Lord, that's why we glorify your name this morning, O God. We ask of your presence in this place upon our people, Ebenezer. Amongst us, Jehovah, we ask of your power, Jehovah, because you are the Lord of Lords and you are the King of Kings, Ebenezer. We invite your presence upon this place, this time and hour, O Lord. We ask of your guidance and protection, Ebenezer, in whatever we do this morning, Ebenezer, and henceforth until the end of this service, O God. We ask of your power and of your grace upon us, Ebenezer, that whatever we shall preach, Jehovah, we shall preach whatever comes out of you, O God. That whatever, Lord, we shall manifest upon this place, Ebenezer, may bring all the manifestation to you, O God, because you are the King of Kings and you are the Lord of Lords, Ebenezer. May you have your way upon this place, Ebenezer. Our hearts are longing for you, our Father. Our hearts, O Lord, are longing for your presence upon us, Ebenezer. That's why we invite you this morning, Ebenezer, believing that you are our Father and you are our Lord, Ebenezer. Let whatever, Lord, we shall sing, Jehovah, let the praises come to you, O God. Let whatever, Lord, we shall worship, Jehovah, let our worship be acceptable to you, O God, because you are our shepherd, Ebenezer. May you shepherd us, O Lord, because you are our shepherd, O God. May you lead us through the cool waters, Ebenezer, because you are our shepherd, O Lord. We ask of your protection and of your guidance, O God, because by our own power, Jehovah, it is all in vain, O God. By our own power, Ebenezer, we can't do nothing, Ebenezer, but with your presence, Ebenezer, I know we are more than conquerors, Ebenezer. With your presence upon our life, Ebenezer, we can do all things through you, because you are the one who strengthens us, O God. We ask of your protection and of your guidance, O God. Let your Holy Spirit reign upon this place, O God. Let your Holy Spirit reign among women, Ebenezer. Let your Holy Spirit reign among men, O God. Let your Holy Spirit reign among children, Ebenezer, and everyone else who comes upon this place, Ebenezer. Let them experience your Holy Spirit upon this place, O God, because you are the power that dwells in us, O God. Let the power that reigned at Pentecost, O God, let the Pentecostal power that raised in the upper room, O God, be with us this morning, O God, because you are our Father and you are our protection, Ebenezer. Our strength, we are incapable, O God. By our own strength, we are incapable, O God. But we believe with you in our lives, Ebenezer, we are more than conquerors, Ebenezer. That's why, Jehovah, we conquer every sickness that will come in this place this day, Ebenezer. We conquer every demonic power that comes in this presence this day, Ebenezer, that it shall be cast where it belongs, Ebenezer, because you are our strength and you are our protection, O God. Let you reign upon our lives, Ebenezer. Let you reign upon our lives, Ebenezer. Let you reign upon our families, Ebenezer. Let you reign upon, Jehovah, our country, Ebenezer, because you are our God and you are our protector, Ebenezer. We invite you upon this place, O God. Our hearts are longing for you, Jehovah. Our hearts are longing for you, our Father, Ebenezer, because you are our helper and you are our timely helper, O God. You never change, Ebenezer. That's why when we call you, Jehovah, you answer us, Ebenezer. That's when we call upon your name, Ebenezer. You are always there to hear us, Ebenezer. Pokea sifa na utukufu katika asubuhi ya leo, Ebenezer. Tunakualika Baba yetu na Mungu wetu katika mahali hapa, Ebenezer. Kwa uwezo wetu tumeshindwa kama wanadamu, Ebenezer. Chunguza mioyo yetu, Ebenezer. Tutakase hata na maovu yetu ambayo tunaweza kuwa tumekukosea, Ebenezer. Mengine hata kwa kutojua, Ebenezer. Tusamehe tu Mungu wetu, Ebenezer. Maana wewe ni Mungu mwenye huruma na rehema, Ebenezer. Wacha Mungu kapata kutuhurumia asubuhi ya leo, Ebenezer. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye huruma, Ebenezer. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, Ebenezer, kwa ajili ya maovu yetu, Ebenezer. Tunaomba Mungu utakaso kutoka kwako, Ebenezer, ili na ibada yetu ikapata kukubalika mbele zako, Ebenezer. Tunaomba utakaso wako, Jehova, ili Mungu ibada yetu ikapata kupata maana mbele zako, Ebenezer. Kwa maana kwa nguvu zetu tutashindwa, Ebenezer. Kwa uwezo wetu hatuwezi tukajitakasa, Ebenezer, bali kupitia kwa damu yenye nguvu, Ebenezer, damu yenye utakaso, Ebenezer, tusamehe na ukatutakasa, Ebenezer. Kupitia kwa huruma zako, Mungu, uliyomtuhurumia, Mungu, ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, Mungu, kwa maana ulitupenda sana, Ebenezer.
Ebeneza, kwa maana ulitujali sana Ebeneza, na ukaona si vyema tupotee Ebeneza, ukaona si vyema tubaki kuwa tumefumbwa macho Ebeneza. Ndiposa tunakualika asubuhi ya leo mahali hapa Ebeneza, tutakase na ukatusamehe maovu yetu Ebeneza, ili na ibada yetu ipate kukubalika mbele zako Ebeneza. Wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza, manake unasema katika neno lako katika kitabu cha Isaya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili Ebeneza. Hakuna jambo linaloweza kukushinda Ebeneza. Tushindanie asubuhi ya leo Mungu, tuongoze asubuhi ya leo Jehova. Acha ukapata kutembea pamoja na sisi Ebeneza, kuanzia mwanzo hata mwisho Ebeneza, kwa maana wewe ndio mwanzo na mwisho Ebeneza. Onekana katika ibada ya siku ya leo Mungu, onekana katika mahubiri Ebeneza, onekana katika sifa Ebeneza, onekana katika shuhuda za watu wako Ebeneza, ili nguvu yako ikapata kuonekana mahali hapa Ebeneza. Wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza. Onekana hata katika jamii zetu Ebeneza. Yule atakayekuja hapa akiwa mgonjwa Ebeneza, wacha ukapata kumhudumia Jehova. Atakayekuja hapa akiwa ameshushika roho Ebeneza, wacha ukapata kumuinua tena Ebeneza. Maana ni wewe unayeinua wanyonge Ebeneza, unayetumia vyombo vidhaifu kuaibisha venye nguvu Ebeneza. Ni wewe tunayekuabudu asubuhi ya leo Ebeneza. Wewe unayevunja milima na unatengeneza njia Ebeneza, unayetengeneza njia hata katikati ya bahari Ebeneza. Ni wewe tunayekuabudu asubuhi ya leo Ebeneza. Roho wako Mtakatifu akapata kutembea na sisi Ebeneza, tukaweza kushinda safari hii Jehova Jire. Hatutaweza bila wewe Ebeneza, hatutaweza bila nguvu zako Ebeneza. Tumenyenyekea kwako Mungu, tumejiachilia Ebeneza, ukapata kuonekana sisi tukapata kukosekana Ebeneza, ukapata kuinuliwa sisi tukapata kushushwa Jehova Jire, kwa maana wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza, na kwa sababu wewe ni baba yetu Ebeneza. Tumeomba haya tukiamini umesikia na umetenda Ebeneza, na yale ambayo tujaomba yako katika mioyoni mwetu Ebeneza, wacha Roho wako Mtakatifu wazidi na kutuombea Ebeneza. Kwa jina lako takatifu tunaomba na tukiamini. Amen. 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 Kwa imenyage kwengai wemoyo undo agerera ikero inesode uotani timana itabarani aje we pareno tia kwani akumani osha kwa imenyage kwengai wemoyo undo agerera Tani dimana itabarania Ibaraya Daudi Marina Goliath Davire Mwadire Mwinake Ingedie Baraine Tarina Wepapa Gethetheinie wakwande makiria ya muthoria Baraya Daudi Marina Ngethie baraine tarina wepapa oithĩinĩ wakwa ndĩ makĩria ya mũthoria pareno ti yakwa nĩ yaku Mwathani ũciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita barania pareno ti yakwa nĩ yaku ũciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita
itoboya-inĩ nemetwo nĩake njarĩra gacĩra kamũtharaba ĩna ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe ĩndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani itoboya-inĩ nemetwo nĩake njarĩra gacĩra kamũtharaba ĩna ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndamenya kũrĩa bata wakwa iwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũndũ ĩtitũ gũturagia andũ ngetaga na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha ĩtambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka igũtirĩ mũgwĩ wa bara ũrarĩrĩirie no mwe wa gũtũkĩrĩra ĩtambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka igũtirĩ mũgwĩ wa bara ũharĩrĩirio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagace rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndamenyire ngamenya kũrĩa bata wakwa iwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ĩtitũ gũturagia andũ ngetaga na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndamenya kũrĩa bata wakwa iwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũndũ ĩtitũ gũturagia andũ ngetaga na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai waothanĩrwo mbara nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai bũrũri kũgĩa thayũ nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa hinya waku na tha ciaku nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai na ti itherũ nĩ tha ciaku itũkuĩte nĩ tha ciaku itũtũirie tiga nĩwe mũthamaki mũnene tũngĩanahoteka rĩmwe nĩ twanaritũhĩrwo nĩ mbara rĩmwe twanarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka twanetha njĩra mũthamaki mũnene tũkamĩaga mũthamaki mwega no we wanatuonereria njĩra nĩ ũtũire hamwe na ithuĩ rĩrĩa kwanaritũha mũno tũgakinya mũico mũthamaki mũnene twanakuona ũgĩgũtũkua kĩndayaya ndwanareka thũ citũ itheke mũthamaki mwega ndwanareka thũ citũ mũthamaki itugĩre mũthamaki mũnene nĩ ũtũire ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũire ũtuohete rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrokumio mũthamaki wa thamaki igongona rĩrĩ twaruta ngoro citũ cianyihĩtie mũno kũrĩ we nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũtũthambia nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe na nĩgetha mũthamaki wa thamaki kĩrĩa ũharĩrĩirie ngoro citũ na meciria maitũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtuĩke a gũkĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũhoya ĩtĩkĩra mũthamaki mũnene gũtuohora arĩa mokĩte matitikithĩtio
tũtindĩkithĩtie mĩrigo mĩritũ nĩ Saitani. Wĩtĩkĩre kũmaũra mũthamaki mũnene, tondũ nĩ kiugo gĩaku mũthamaki kĩroiga atĩ arĩa matindĩkĩte mĩrigo mĩritũ marehe kũrĩ we na nĩ ũkũmaũra. Wega waku nĩguo tuoria, nĩgetha tũkuĩre mĩrigo itũ rĩu Mwathani, ĩrĩa tũtindĩkithĩtie mũthamaki mũnene, ya mĩrimũ mũthamaki mwega, ya bamĩrĩ citũ mũthamaki wa thamaki, ya bũrũri witũ mũthamaki mwega, ya arata itũ mũthamaki mũnene. Ĩtĩkĩra gũtwaũra nĩ twakũhoya, reke mũthamaki wa thamaki igongona ritũ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega, nawe wake na ũtũrathime, tondũ irathimo nĩ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, o ta ũrĩa warĩ na ciana cia Isiraeli werũ-inĩ mũthamaki ũkĩmatongoria, nĩguo twahoya gũtongorio nĩ tha ciaku na kũiganwo nĩ ũtũmi waku Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtũiga tũigana, ĩtĩkĩra mũthamaki mũnene gũtũhiga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa rĩa Ngai ũrĩa mũtheru, wahoya kwĩhoka gũcokeria Ngai. God is good. And all the time. Wow, so wacha tuwapigie makofi mazuri. Yes. Bwana asifiwe sana. It's another day that the Lord has made. Bwana asifiwe sana. We are going to rejoice and be glad in it. Bwana asifiwe. Ngoro yaku ndĩkũinũka ũrĩũkire. Bwana asifiwe sana. Meciria maku matigũthiĩ ũrĩa mokire. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni mwema, His mercies are new every day. That is what the book of Lamentations 3 says. Bwana asifiwe. That His mercies are new every day. Hallelujah. The book of Proverbs 18:10. The book of Proverbs 18:10. Bwana asifiwe sana. The name of the Lord. Hallelujah. The name of the Lord is let me get my Bible. Proverbs 18:10. I just want to read two books there. Then Pastor Minaina will take over. Bwana asifiwe. Proverbs 18:10. There is a name that we have been given, and when we call upon His name, our life will never be the same again. Bwana asifiwe sana. Our families will never be the same again. Bwana asifiwe sana. The church of God will never be the same again. Hallelujah. Proverbs 18:10. Kitabu cha Methali Kanathimo says, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. Bwana asifiwe sana. We call this name Jehovah Jireh because He is our provider. He has provided for you. He has given you something to eat this morning, even the clothes that you have. Bwana asifiwe sana. It's not about you waking up early, but it is God. Hallelujah. So the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. Bwana asifiwe. Jehovah Rapha. Bwana asifiwe sana. He is our healer. He is our deliverer. Bwana asifiwe sana. He is able to heal all the diseases. That is what Psalms, I think 103 verse 3 says. He is able to heal all the diseases. Bwana asifiwe sana. The book of Job 19:25. As I finish, in the midst of the many challenges that we could be going through, we must remember that our Redeemer lives. Bwana asifiwe. He is not asleep. The book of Job 19 verse 25. We have to remember that our future is in the hands of God. There is no other person who knows your future.
5 years from now, 10 years from now, even the enemy does not know. Bwana asifiwe sana. But God knows your future, where you will be next year, where you will be 5 years to come. Bwana asifiwe sana. He has good plans for us. Job 19:25 says, "For I know that my Redeemer lives." Hallelujah. "And he shall stand at last on the earth." Bwana asifiwe sana. It doesn't matter what I could be going through. It doesn't matter what you could be going through. To all our viewers, wherever you are, at your lowest point, remember that your Redeemer lives. Bwana asifiwe sana. So that's the word of today. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this day. We say thank you for your goodness, for your mercies, my Father. You have protected your people a whole week, and they are gathered here to see your goodness, my Father, to be transformed, my Father, to be renewed their minds, my God. We pray that, dear Lord, from today going forward, this word will be in our hearts, my Father. The book of Proverbs 18:10, my Father. You have reminded us, dear Lord, that your name is a strong tower, my Father. When we call upon that name, dear Lord, our lives will never change. We will always change, my God. We will not remain the same, my Father. When we call upon that in your name, my Father, dear Lord, our lives are going to change, my Father. We say thank you even for the book of Job 19:25. You have reminded us, dear Lord, that you are living, my Father. You are the living God, my Father. Even if we are going through challenges in life, you will visit us and leave a mark, my Father. Tunasema ni asanti kwa wale wamefika, Bwana. Those who are on the way, they are blessed of you, my Father. Our viewers, wherever they are, may you visit them today, my God. Those who are about to give up, may you visit them today, my Father. Dear Lord, we rise against any form of committing suicide, my God. Any suicidal thought, my Father, upon those who are listening to me, my God. May you give them hope for a better tomorrow, my Father, because you have good plans for each and every one of us, my Father. Tunasema ni asanti, Bwana. Thank you for your servants, my Father, those who are here, my God. I speak a blessing, my Father, to Pastor Wainaina, even as he comes to minister here, my Father. He is blessed of you, my Father. May you use him, my God. We speak the Spirit of God, the Holy Spirit, my Father, to be upon him, and all the others will take this microphone, my Father. We worship you and glorify your name. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ Kristo wa Ngai gũtwarahũra, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na Ngai nĩ mũtugi tondũ nĩ ahonoketie, na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ hotithĩtio nĩ Roho wake Mũtheru. Na ũmũthĩ ngũigua tarĩ ũira ngũruta njikare thĩ, tondu riũa rĩngĩakana mũno na nĩ rĩega, no nĩ rĩthũkagia maũndũ. Mbura ĩngiura mũno na nĩ njega, nĩyo twendaga, nĩ ĩthũkagia maũndũ. Na rĩu tondũ gũkũ tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ngahoya Ngai atuĩke wa kũndongoria na kũmenyerera, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Hĩndĩ ĩmwe ndandĩkwo wĩra he mũndũ wendaga kũndoga, na ndiũĩ kũroganagwo atĩa. Amen. Mũthikĩrĩirie mũno mũigue, itagĩkuire githĩ ndikĩrĩ ho. Na tũgĩgĩcemania harĩa twacemanagia o kũu wĩra-inĩ mwena ũyũ wa Kĩricũ, na agĩũka na kanyamũ twagetaga ndogo mũki. Kanyamũ kahihinya gũgũ gakaruta gatogo, nĩ kanyamũ gakũra, nĩ ta ikuno. Na mũndũ ũcio agĩũka, ndikuga nĩ kabira ĩrĩkũ, nĩ mũĩ andũ arĩa maroganaga, nĩ mũĩ, mũtiũĩ? Na Agĩkũyũ nĩ mekaga ũguo. Agĩgĩũka na kanyamũ kau ithaa rĩa thaa mũgwanja,
na he handu ndaiguite ati ungikuona mundu akienda gukuroga rora kuria ruhuho rurathie. Amen. Nigetha ndugaikare na kuu ruhuho ruroka tondu urogi ni ugwika atia ni ugukinyirira. Koguo o uria etagwo mundu ucio twathiururukanagia nake agakahinya agakaumia ndogo tugathiururukana nake na ndakihotire kundoga. Amen. Tutikihurire Ngai ruhi tondu ndiarogirwo. Amen. Na niĩ ngĩmwĩra atiriri ona Agĩkũyũ nĩ marĩ ũrogi wao. Rũciũ tũcemanie nĩgetha nani ngũro na ndakũroga no ũgũkua. Amen. Na tũgĩgĩcemanio kĩwanja-inĩ kĩrĩa nĩgetha rĩu tondũ nĩ araregimirwo nĩ kũndoga na niĩ ndĩmũroge. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩikara thĩ tũkĩambĩrĩria kwaria na andũ nĩ metereire mũno nigetha mone ũrogi wa Mũgĩkũyũ nĩ ũrĩkũ. Na ũndũ ũcio reke ndĩmwĩre nĩ wandwarire thĩna-inĩ mũnene tondũ ndatwarirwo nginya kũrĩ anene akwa no ndiakĩbutirwo wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkinyire ihinda rĩa kũrogana niĩ nĩ ndakuĩte rũhiũ rwa njora. Koguo ndoire kabuti gakwa ngĩrũcomora ngĩmwĩra na nĩ ũgũkua o rĩu. Amen. Nĩ ũgũkua. Rĩu kwarĩ thĩna mũno tondũ anene akwa moka ndoragio atĩrĩrĩ ũkire na rũhiũ wĩra-inĩ nĩkĩ? Githĩ nduma na intention ya kũragana. Amen. Gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova nĩ gũkoragwo na mwaki na nĩ akoragwo na rũhiũ. Na nĩ njũragia rĩmwe Mwathani maũndũ makinya haha rĩ rũhiũ rwake rũtiume rũrute wĩra. Amen. Tarũgamai na igũrũ. Tũkũina rwĩmbo rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru na tũmenye Jehova ũyũ tũraina ũhoro wake nĩ mwaki na Jehova nĩ mũũru hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mehia. Rwĩmbo rũrũ tũtikaũine ũrĩa tũinaga no rwĩmbo twĩtaga rwa kĩbebero kana rwa bendera. Koguo nĩ harĩ ũndũ ũgwĩkĩka twauga tũina kĩbungo kĩa mũico thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Na tondũ Ngai nĩ atuganaga na nĩ atungatanaga mumenye rwĩmbo rũrũ tũkĩrũina harĩ ũndũ Ngai ekũndungatĩte na harĩ ũndũ Ngai egũgũtungata. Atĩ rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru aini a nyĩmbo nĩ ndĩretĩkia atĩ metiarĩ na tũmenye Jehova nĩ mwaki. Tũikare twĩiguĩte na tũmenye atĩ matukũ maitũ ma gũtũũra thĩ ĩno nĩ magere. Koguo twĩyũrie niĩ nawe na hihi mũthenya ũcio wakinya wa Ngai rĩ tũgakorwo tũhana atĩa. Na nĩ ndĩmwĩraga o rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ gũtonya igũrũ ti ũndũ mũhũthũ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũke umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa nĩakoya kĩho twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ anyite ũhoro wa mata nyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ ahigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria. Yetĩkĩrwaga e muoyo nake arĩ gwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwa
negwa kaingerio mwetwa na irikaniro nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Pano gwe ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova no gwĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwaina wega ikarai thĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 24 na mũhari wa 22 na nĩgetha njikare thĩ. Ngai amũrathime nĩ mwaina wega na mũmenye twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ithuĩ kana tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ tondũ nĩ mwaigua ituĩro rĩao. Tũikare wega kwa Ngai tũrũmĩrĩre maandĩko ma Ngai nĩgetha tũtigakinyĩrwo nĩ marakara ma Ngai. Mathayo 24 na mũhari wa 22 ĩrauga atĩrĩ, na tiga matukũ macio makuhĩrĩirio gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka no rĩrĩ tondũ arĩa aamũre matukũ macio nĩ magakuhĩhio. Ndĩretĩkia niĩ nawe nĩ twamũrĩtwo, ndĩretĩkia niĩ nawe nĩ tũthurĩtwo ũhoro wa kwamũrwo na ũhoro wa gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩ wega mũno harĩ ũrĩ na ndagĩka yothe ũkoragwo ũkĩmenya kana wĩ mwamũre kana wĩ mũthure nĩ tondũ ihinda rĩu rĩtirĩ kũraihu. Na rĩu nĩ mahĩtia mũno niĩ nawe tũkaga gũtonya igũrũ. Tũtũrĩte tũhunjagĩrio kuma hĩndĩ ĩrĩa twahonokire. Archbishop Dr. John Gĩthirĩ atũhunjagĩria o kiumia o kiumia. Tũrũngwo mĩikarĩre itũ na mĩtũrĩre itũ. Na rĩu nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga atĩ matukũ mau nĩ mathiru. Tũikaire matukũ-inĩ ma grace ya Ngai, wega wa Ngai. Kwoguo hihi niĩ nawe Kristo wa Ngai angĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkorwo ha. Nĩ wega tũikare tũgĩthukagia tũgĩthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa irio ũkeyũria ĩ niĩ ndĩ o mũhonoku. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ babu thĩinĩ ũgĩthamba ũkeyũria ĩ niĩ ndĩ o mũhonoku. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na ngari barabara-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mawĩra maku ũkeyũragia ĩ niĩ rĩ no honokete. Kristo wa Ngai angĩcoka ihinda ta rĩrĩ rĩ no nduĩke wa gũtwarana nake kana ngũtuĩka wa gũikio kwa ngoma toguo twaigua. Kwoguo tũikare tũmenyereire mũno nĩ tondũ twagũka kanitha nĩ tũrabatara gũthuthuria ngoro citũ meciria ona gwata mĩĩrĩ tũikare ta maandĩko ma Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa marigĩrĩrio Ngai amũrathime. No gwĩciria cia magigi
Amen. Kaitwe moko maitu na iguru. Kwa gũcokeria ngatho we wĩyũrĩtwo nĩ tha. Kwa kwambararia we wĩyũrĩtwo nĩ ũtugi. Kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire mĩrango ya gwaku yahingũrwo mũrĩithi mwega. Nĩtuonete ũtugi waku tondũ nĩũtũheire mĩhũmũ ya muoyo. Tuonete ũtugi waku watũgitĩra njĩra-inĩ na watũmenyerera mũrĩithi mwega. Tuonete ũtugi waku na wareka nginya thakame na mĩkiha icere wega Mwathani. Nĩtũkuonete tondũ no ũtũheire tũmaĩ tũraru twekĩra ngano. Tuhote kũhũrana na heho mũthĩnjĩri mwega. Tũragũcokeria ngatho na igũrũ rĩa ũguo watũrehe hema-inĩ yaku. O ĩno ya gũtũngano mũthĩnjĩri mwega. O ĩno Ngai we witũ wa matu-inĩ wakĩte kĩgongona gĩaku na nĩho tũrũgamĩtie makinya maitũ. Nĩtwakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mũtheru. Thengio nĩ maũndũ mothe mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ we nĩwe hinya witũ na ũteithio witũ. Nĩtũkwambararĩtie mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩũrekete twĩhokokwo Mwathani. No tũraiga Jesũ nĩ Mwathani. No tũraiga nĩ ũhonokanagia. No tũraiga wĩ mũtugi. No tũraiga wĩ mũthamaki. Ona no tũraiga wĩ mũtheru. Thengio nĩ ihinda rĩu Ngai wakwa. Nĩtwagũtĩa na atumia mekuo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona rĩrĩa tũranyitanĩra nao. Ona arĩa megũka mwega. Nĩtũragũtĩa kĩgongona. Tũragũtĩa na atumia mũthĩnjĩri mwega. Ona anake na airĩtu mũrĩithi mwega. Ona ciana iria tũrĩ nacio kĩgongona-inĩ. Wega waku nĩ ũtũigaine mũthĩnjĩri mwega. Tũrakwambararia mũthĩnjĩri mũnene tondũ tũkire no gũkwenda Mwathani. Na nĩtũĩ nĩwe watwendire mbere. Nĩkĩo tũninagĩra mbara Mwathani. Nĩkĩo tũhotanagĩra Mwathani. Nĩkĩo tũheaga thayũ Mwathani. Ona nĩkĩo tũheaga gĩkeno Mwathani. No kĩo tũmaga twĩtĩkĩrĩke Mwathani. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ũgatũharũrũkĩria irathimo cia mĩthemba. Roho waku mũtheru agatuonereria njĩra. Nĩtwagũcokeria ngatho. Tũrakwambararia nĩ tondũ ona wa mawĩra maitũ. Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ tondũ wa ũrĩa kũrĩ gũikarĩte Mwathani. We Ngai nĩtũkuonaga. Ndũrĩ ũrareka tuoe tũbakũri twa gũthiĩ kũhoya. Mũthĩnjĩri mwega nĩtũkuonete. Ona ndũrĩ ũrareka ciana citũ cikare mĩciĩ. Nĩtwakwambararia mũno. Tũheaga customer ũtukũ na mũthenya. Marĩithio magitĩre no mamenyerere. Rĩrĩa maroka biacara-inĩ citũ. Twamambararia na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nacio indo iria marĩũkaga gũtũgũrĩra kana tũkamenderia Mwathani. Tũgaciĩhokeka nacio tũgaciruta nyũmba-inĩ yaku. Wĩra waku ũgathiĩ na mbere. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani. Ona nĩtwagũtĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ithaa ici na ndagĩka Mwathani. Twambararĩtie moko na ndungata ciaku. Tũiguithanĩirie na tũgetĩkanĩria Mwathani. Atĩ thahabu na betha iria ciothe cianagerwo ũgo-inĩ na ũragũri. Nĩgetha ciũke ithahie mawĩra maku. Twacihingĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigũcienda mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũtigũcienda nyũmba-inĩ yaku. Tũtikwenda thahabu na betha ciago na aragũri. Nĩ tondũ moyaga kĩndũ kĩnyinyi mũno na gĩtangĩteithia mũndũ. Mĩtũrĩre ya wĩra waku ĩkahotoma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambararia ũtonga waku. Ũrĩa ũheanaga ũtekuonganĩra na maithori. Ũrĩa Ngai wa Ngai ciothe ũheaga andũ aku Mwathani. Nĩ tondũ mendaga maheaga ona metoro. Nĩtwagũtĩa mũno. Twambararia mathandũkũ ma Mwathani. Twamatheria na thakame ya Jesũ Kristo. Kĩrĩa kĩanaingĩra hau wĩra waku ũkahotoma. Nĩtwagĩtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Na twacoka twaiga mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩngĩ gĩkaingĩra hau. Kiumanĩte na ũgo na ũragũri. Twĩtĩkanĩirie na athuri aya. Twĩtĩkanĩirie na atumia aya. Atĩ kĩrĩa kĩrĩũkaga nĩ gĩkũgũra parking. Kĩrĩa kĩrĩũkaga nĩ gĩgũtwara wĩra na mbere. Ona arĩa ũrĩrehaga nĩ marĩtwaraga wĩra na mbere. Nĩkĩo tũrakwambararia Ngai. Na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho Ngai. Na kĩrĩa kĩrĩũkaga moko-inĩ maitũ. Kĩmwe twarehe mathandũkũ-inĩ maya. Kĩu kĩngĩ nĩrĩtũhotanagĩra. Tũtigacitwara thibitarĩ. Nĩ ũgũtũhotanĩra mĩrimũ-inĩ. Ciana citũ tũtigacitwara. Mũthĩnjĩri mwega, mũthĩnjĩri wa thayũ. Mathibitarĩ nĩ tondũ ũrĩa marĩtwo. Ona kana magathũkio nĩ indo iria ciumanaga na gũkũ thĩ ĩno. Macio no maciaro mogo na aragũri. Nĩ twamarangĩrĩria rũcinĩ. Nĩ twaregana namo rũcinĩ.
twaigane we mutheru Ngai na gutire na Ngai ungi tawe na aria manaingĩra kuo Mwathani na nĩ aitũ nĩ ndungata na nĩ arathime twamaruta ndawa-inĩ cia kũrebia twamaruta macohi-inĩ twamaruta ũici-inĩ twamaruta ũru-inĩ twamarehe gwaku Mwathani tondũ maretungatagwo nĩ iria ciumĩte gwaku kĩrĩma-inĩ thaburi ya 50 kwĩna ndegwa 1000 oyaga cio gakũrania na thĩna witũ nĩ twagũthaitha ũngĩoya ĩmwe tu Mwathani maũndũ no magĩrĩre mũrĩithi ũngĩoya ĩmwe tu Mwathani o mũndũ nĩ agĩra na kĩrĩa erirĩirie ũngĩoya ĩmwe tu Mwathani mawĩra nĩ magĩrĩra ũngĩoya ĩmwe tu Mwathani ndungata yaku nĩ wamĩoya na igũrũ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twagũthathaia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno twaiga nĩwe mũtheru Ngai twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ hoti ũngĩ ta waku twaiga gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku twaiga nĩwe Ngai wa Ngai ciothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nowe tũratũgĩria nowe tũrambararia nowe tũracokeria ngatho nowe tũrathathaia na nowe tũratĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru gũtirĩ ũgĩ ũngĩ ta waku thengio nĩ ũgĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani wa thayũ na mũnene wa nene tũkahingũrĩrwo tũkaingĩra hamwe na njiarwa citũ gũtarĩ kĩndũ tũgũtigana thutha nĩ twakwambararia mũno ana nĩ twagũtĩĩa mũno twakwĩnyihĩria mũno ana twagũcokeria ngatho mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega ndungata yaku tũkĩmĩkaribisha thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku awa mũthingu nĩ twagũtĩĩa tũkeherera mũrĩithi mwega nayo ndungata yaku kĩgongona ĩingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ĩtawarwo nĩwe mũrĩithi mwega ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa riri ĩtawarwo nĩwe mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wa Ngai ciothe nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩka tũmenye ũrĩa tũkuga tũmenye kũrĩa tũkũgera kĩgongona gĩtheru na kĩa matu-inĩ na ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra ugo waku o ta ũrĩa wendete na o ta ũrĩa ugĩte nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ithaa rĩa ũthĩnjĩri waku Mwathani twakaribisha uwepo wa roho waku twakaribisha uhoti wa rĩĩtwa rĩaku twakaribisha riri wa rĩĩtwa rĩaku twakaribisha gatani mũthemba ũrĩa mwega igũrũ wa ndungata yaku na nĩgetha mĩguĩ yothe ĩngĩũka kĩgongona kĩama yaturuma gatani ũyũ ĩkahũndũka mũrĩithi mwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũthathaia mũno ona nĩ twagũtĩĩa mũno twaiga nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hakuna wa kufanana na jile, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana nawe. Tumwabudu Yahweh, tumwabudu kweli, tumwabudu, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na jile, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufananishwa naye, hakuna wa kufanana
gutire uhoti ungi ta waku, gutire hinya ungi ta waku, na we niwe Ngai uria tuguturira. Tuthambie no tutherie twi kigongona-ini giaku githeru. Reke twitikirike muthenya wa umuthi muriithi uri hinya, muriithi uri uhoti. Ni thengio Ngai, ni thengio Jesu kigongona kia ma. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai. Twanirira twiga we wi mutheru. Nduhanaine na ngai iria ingi, nduhana ngai cia mihianano. Ngai icio itiaragia na itihihagia, no we mihumo yaku ni tuhonagia, mihumo yaku ni tuhunagia, mihumo yaku kuri undu yugaga, miturire-ini itu mihumo yaku kuri undu yugaga. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Kigongona giki ki moko-ini maku, wira uyu wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma mundu. Wigocithie na wira uyu ni tondu wi Ngai, wiyonanie na ithuĩ ni tondu wi Ngai. Ni wega ni tondu wa athuri, ni wega ni tondu wa atumia, ni wega ni tondu wa anake na airĩtu na ciana nini. Tuteithie gũkwĩhoka mũno, tuteithie gũkwĩhoka mũno, tuteithie gũkwĩhoka mũrĩithi ũrĩ hinya. We nĩwe twĩhokete, tutihokete ũũgĩ wa andũ, tutihokete ũmenyo wa andũ, twĩhokete roho waku mũtheru, twĩhokete hinya waku, nĩwe twĩhokete Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũreganĩte na mahinya na maroho maku makusimu, maroho ma mwĩtĩo nĩ ndeganĩte namo, maroho marĩa mathatagia wĩra waku nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mathatagia wĩra wa moko ma andũ aku nĩ ndaregana namo, maroho marĩa mathatagia wĩra wa kĩgongona nĩ ndaregana namo. Twaigĩrĩria maroho mothe monuhaga, maroho mothe maharaganagia, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We nĩwe tũkwĩhoka. Theria meciria maitũ na ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti riri-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, thengio nĩ gũtũhonia Ngai, nĩ thengio nĩ hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya, arĩa hinyaru mahe ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Tũtikwenda mĩaki yaku ũngĩ mũrĩithi ũrĩ hinya, tũtikwenda mĩaki. We nĩwe tũkwambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ gũkũ tũkiuga nĩ ũrĩ hinya, twĩ gũkũ tũkiuga nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ gũkũ tũkiuga nĩ wambararagia andũ aku, twĩ gũkũ tũkiuga nĩ wohoranaga, twĩ gũkũ tũkiuga nĩ ũrĩ ũhoti. Twambararia moko maitũ twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twambararia moko maitũ twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũhoti wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, roho mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ Ngai nĩcio iharũrũkĩtio nyũmba-inĩ yaku, nĩcio rekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ thayũ waku Ngai, nĩ thengio nĩ thayũ waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũngai waku. We Ngai wa ngai ciothe ũrotĩo, ũrĩ ũneneha mũno.
rogocwo muno no rwambarara muno Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũmenyereire thengio nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba maũndũ mega nĩ ũtwĩkĩte Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtwĩhokeire nĩ thengio nĩ tondũ wa project citũ ciothe rũcinĩ rũrũ twambararia project citũ na kũrĩ we rathima moko maya Mwathani mathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ wa project iria tũhete ndũkareke hagĩe ona ĩmwe kũhuna ndũkareke kũgĩe ona ĩmwe gũthata rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mũhingia wa ciĩranĩro we Ngai ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mawĩra maitũ matigũthata na matikũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai project-inĩ citũ wĩ Ngai mawĩra-inĩ maitũ wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengio Ngai wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake ndũkahotoiĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩndĩ arĩa maregirio arama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ na tũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ marumagĩrĩra hingo ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri Yesu thĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tatho amathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ naĩ arĩa maregirio orama makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩndĩ naĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ iye marũmagĩrĩra hingo ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩ
Victoria Barasia Deo Tiga Kuayandiria Mondo Vito Kama Kiwara Na Mwere Duki Otaniria Dago Daida Tiga Nana Mwere Odiero Geta Oye no Kire Nagara Venyega Siria Mapuri Medaratea Medara Utiga Agamuyo Namwiri Ugatiko Twiketeri Yesu Deliria Yesu Mwendo Abito Victoria Ketago Amadena Yatorire Magenio Nadena Egua toga kinya wainevito na oi alea malegireo oro ama akiuga ne auduro gedaini matire no turo wainevito kulia betereiro no mwakine nawe ibio ke mwadani gedaini Gaja, ona dina diga goya, igula baile wake duka oto. Yesu dele Yesu, wendo avito, Victoria ketago amadena, yatori jemageriona dena. Kinya waidevito Iye tugadi kerelie Teto siatu Idea vina inyo menyevega Nivite kirityo menyidiado Yesu ne mopoli wakerede Iye alea maregideo Oro amam Akiuga Naturo wainevito Uria metereiro no mwakine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie nindi noiga mugeithani ndakwira umurore tu. Haleluya. Mwire hinya wa gwathika ni utoragia uru muingi. Mwire na hinya wa gwathika ni utoragia bara nyingi. Hinya wa gwika atia ni utoragia ki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tahugukira mundu ucio we hau thutha na reke ndakahuguke. Umwire ni waigua guo we hinya wa gwathi ni igana mehariirie gwathika. Abarariai moko wega. Bwana asifiwe sana. Ni mwihariirie gwathika ni mwihariirie gwathika. Ngai aroke muteithie na mwike wega. Hurirai Jesu witu ruhi. Ngai tuteithie gwathika ni tondu wa uhoti waku, no tuteithie gwathika ni tondu wa wira waku. Wira waku Mwathani ni turabatara kuuruta. Tuhe hinya wa gwathika. Uria twathitwo twathike na uria twiritwo twike guo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ikarai thi uhumburie thiini wa ibuku ria Kiambiriria 22 verse 16. Ni mwakinya hau Kiambiriria riganitie na kuguuririo. Yona rutindaga ukira andu namba cia gutara. Tiri mundu thoi Kiambiriria hari eri. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe,
na nĩ mũkwendwo chairman na chair ndĩmũgie na list ya kuma rĩrĩa twatangathire ũhoro wa kũgũra handũ haha, mũndũ ũrĩa ũtĩrĩte maita maingĩ mũno, tondũ agoka mwarĩkia gwĩka atĩa na akegwatia na cũcũ wao. Cũcũ witũ ararĩ mũrwaru na nĩ niĩ ndĩramũikara. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkorwo na list njega nĩ ngwenda kũmĩona kuma rĩrĩa watangathire ũhoro wa handũ haha. Mwena wa atumia nĩ ngwenda list na mwena wa athuri, tondũ hinya wa gwathĩka ndũkoragwo na andũ othe na ndũkoragwo na andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 22 kwambĩrĩria 16, akiuga ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ ndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene, ngoiga atĩrĩ, tondũ nĩ weka ũguo waga kũngiria mũrũguo o ũcio wa mũmwerĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona ngũthegeie no mũhaka ngũthegerie mbeũ ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩgekaga atĩa? Nĩkerigagĩrĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Iburahĩmu, rĩrĩa athirwo nĩ Ngai amũrutĩre mũriũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta kiugo kũruta. Kiugo kũruta nĩ kĩritũhagĩra andũ, na kiugo kũruta nĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ makanitha marĩa makĩtwo makarĩka. Ũngĩthiĩ ũkore kanitha nĩ hĩndĩ ũrenjwo mũthingi, ndwendaga gũikara kũu, no kũrĩa gwakĩtwo gũkarĩka andũ nĩ mendaga gwĩka atĩa? Nawe ũgathiĩ ũgakora kwĩna bata ũngĩ, rĩu gũgĩtũra ũthamaga na riũa ta mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wake na ndirahũgĩ. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai tondũ matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova, mahinda mao ma gũthama makoragwo marĩ marĩa wĩra wa Ngai wĩ mũritũ. Mahinda ma andũ a Ngai kũũra kanitha makoragwo marĩ marĩa wĩra wa Ngai waingĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu agĩtio kĩndũ gĩtangĩringithanio na thĩ kana na kĩndũ kĩngĩ ta kĩo, agĩtio mũriũ. Netio mũriũ, ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make ndagĩire na ngarari na mwĩtia wa mwana, ona ndagĩire na nguca, ndagĩire na kĩ? Ndagĩire na ngucanio. No Ngai tondũ nĩ Ngai akĩrũthĩrĩria ngoro ya mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu na akĩrũthĩrĩria ũtana wa moko make na kwĩrutanĩria gwake. Jehova Ngai akiuga, niĩ nĩ kwĩhĩta ndehĩta ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa niĩ mwene. Nĩ kwĩhĩta ndehĩta ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa niĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ waga kũngiria mũrũguo na nĩ mwana wetereirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ mwana watũmĩte nginya gwathanwo gũthio nja ya ihiko, nĩ mwana watũmĩte ona mũtumia ũyũ gwĩtwo Sara aconokage gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa angĩ. Nĩ mwana family ĩno yagĩte thoni nginya igathira makamenyera, makaigua o ũrĩa andũ mariũ. Bwana asifiwe sana.
mwĩhĩtwa wa Ngai igũrũ rĩa kũheana ndũcenjagia. Mwĩhĩtwa wa Ngai igũrũ rĩa kũruta kĩrĩa kĩruo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũcenjagia. Ona ũmũthĩ ũguo noguo mwĩhĩtwa ũcio ũtariĩ. Rĩrĩa waheana nĩguo ũrathimagwo, rĩrĩa wahanda nĩguo ũgethaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga akiuga ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene, nĩndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene, tondũ nĩwaga kũngiria kĩndũ kĩrĩa kĩruo gwaku nyũmba, tondũ nĩwaga kũngiria kĩrĩa ndagwĩtia rĩ, Jehova akĩgweta rĩtwa rĩake we mwene, akĩmwĩra tondũ nĩwaga kũngiria mũrũguo, na no mũrũguo ũcio wa mũmwe rĩ, Bwana asifiwe sana, kũrathima no mũhaka, haya nduge na hinya, kũrathima no mũhaka, kũrathima no mũhaka ngũrathime, tondũ nĩwaga kũngiria mwana ũyũ waku wa mũmwe, kũrathima no nginya ngũrathime, tondũ nĩwaga kũngiria kĩrĩa kĩbataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, niĩ ti niĩ mwene kũrathima, nowe gũkũrathima, no nĩwaga waga kũgiria. Ngai nĩoĩ ũrĩa mũtariĩ na ũrĩa mũhana, Ngai nĩoĩ hinya wanyu ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũigana, na Ngai nĩoĩ ũhoti wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩamenyaga mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu hinya wa wĩtĩkio wake ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩamenyaga. Ngai nĩoĩ ũyũ ndirĩ kĩndũ ingĩmwĩtia angirie. Andũ aingĩ nĩ gwĩtua twĩtuaga nĩ twendete Ngai, na andũ aingĩ nĩ tũtũnganaga nyũmba-inĩ cia Ngai nĩ ũndũ wa mabata marĩa mangiumĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ kũgĩa na mabata matiganĩte, na rĩu nĩ ũkĩendaga andũ a gũkũnyitĩrĩra, na andũ arĩa magĩkũnyitĩrĩra wega nĩ andũ a kanitha, na mokaga marĩ atheru mũno. Nĩ kũrĩ megũkũ na gĩtũmi kĩu, nĩ kũrĩ megũkũ nĩgetha hihi maũndũ mangĩkĩoneka mũciĩ ũkamenya nũ ũngĩhũrĩra thimũ akũnyitĩrĩre, no nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na no nyende akorwo ngoro cianyu ihana ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na ti kwenda Ngai na mĩromo. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda Ngai na kĩ? Na mĩromo. Mwana ũyũ wetirio arĩ mwana wa kĩĩranĩro, na arĩ mwana wetereirwo mĩaka mĩingĩ mũno. Ona indo iria ibataranagia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ikoragwo irĩ indo cigĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno, indo citĩirwo thigino. Ũyũ aneanire mwana we indo iria ingĩendekana nĩ ũregaga nacio. Ngai arogũteithia. Ngai akĩhĩta akiuga kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũthegeerie mbeũ. Kĩrathimo nĩ gĩakwa, niĩ ndetĩkĩra kũrekia mwana. Gũthegeio nĩ gũthegeerio mbegũ kana mbeũ. Ciana ciathoma ikahingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai,
igatuĩka ciana cia kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Mbeũ ya mũndũ nĩ mwana, na Ngai angiuga nĩ egũkũrathimĩra mbeũ yaku ĩingĩhe, ithege, ithereme, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria ũndũ ũcio. No kĩrathimo gĩtitahagwo rĩera-inĩ. Kĩrathimo ti gũtamba anointing. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Kĩrathimo no nginya wĩke ũndũ, na kĩrathimo no nginya ũrute, wende kana twende. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He mũtumia wa gwitũ arĩ wa kanitha wa PCA no nĩ ahurũkire. Mũtumia ũcio nĩ anyarirĩtwo mũno thĩinĩ wa itũũra, na no anyararĩtwo nĩ bamĩrĩ yao kũrĩa ahikĩte, tondũ nĩ anyararithĩtio nĩ mũrũme. No arĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Niwe wa mbere kuona akĩhanda waru, agatara 1 2 3 raini ya 10, agekĩra beacon, akoiga ĩno yothe nĩ ya Ngai wakwa. Harĩa raini ya 10 ĩrathirĩra, na mbembe no gwekaga, marigũ no gwekaga. Ona nyarirwo, we ndenyaririre na ndanyaririre Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe mamũthekagĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũcio, na arĩmaga ũtukũ, mũthuri we atarĩ kuo. Tene kwarĩ mathĩna maingĩ mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũthagĩrĩria mbeũ ya mũtumia ũcio. Ngona ti itherũ kũhanda, kũruta kũrĩa mũtumia ũyũ warutire, mbeũ yake nĩ yatheremire. Mbeũ ya mũiruwe ĩyo yatũmaga nyarirwo, nĩyo yatũmaga ciana cia mũtumia igerere ruo-inĩ. Ona matingĩhotekeka kwandĩkwo nginya na wĩra wa kũhata gwa ciana icio ingĩ. Ngai agĩtheremeria mũtumia ũyũ mbeũ, na nĩ irutaga nake ũhoro wa kũhanda na ũhoro wa kũheana. Na ndakwĩra arĩ wa PCA, na nĩ oĩkaine, no ngĩthiĩ gathanjũrie mũtumia ũrĩa wataraga irigũ 1 2 3 4, irigũ rĩa 10, ona rĩa ciara marigũ maigana atĩa. Na rĩu rĩa Ngai rĩ nĩ rĩathiaga kwĩrorerwo, tondũ twake twahota kũhĩnja. No rĩrĩ rĩa 10 rĩgatunguha, rĩkaneneha, nĩgetha ikio kĩgeranio-inĩ, no ndagũaga kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ mbeũ yake nĩ ndĩmĩriragĩria, ngera Ngai nĩ thengio, tondũ ũrĩa twareretwo na ciana ici, tuoĩ mami wao hũragwo ũtukũ, mami wao rĩmaga ũtukũ, mami ũtwaraga mbembe ciothe kwa Ngai. Ona nĩ twamenyaga ĩno nĩ raini ya 10 ici tũtingĩhutia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mathurĩtwo tu nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No ngĩmenya na wĩtaũkwo, ũheane kĩrĩa Ngai ahoete, to Ngai ndahoyaga tondũ nĩ mũthĩni. Okorwo ndũrĩ wamenya, Ngai ndetagia tondũ nĩ mũthĩni. Ngai etagia tondũ nĩ arenda gũkũgeria na arore ũrĩa ũhana. Ngai ndahoyaga na ndetagia indo cia magongona tondũ ndarĩ. Ndetagia Isaka tondũ ndarĩ na Jesu Kristo, nĩ amenyaga ona Jesu no aro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoye na mũriũ wa irigithathi ekũruta igongona rĩtuĩke ihaki kũrĩ kĩrĩndĩ na gũkũra kĩrĩndĩ mehia-inĩ. No kĩgeranio kĩa mbere gĩaikirio kwĩ mũndũ, nake mũndũ ũrĩa waikĩirio kĩgerio kiu akĩhĩtũka. Ũmũthĩ ũyũ twanagwo igeranio nyingĩ mũno nĩ tondũ wa hinya wa kwaga gwathĩka. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. No nyende Ngai agĩe na mwĩhĩtwa igũrũ rĩaku. Ũguo nĩguo weka gũkũrathima
no nginya ngũrathime. No nyende Ngai ũgĩe na mwĩhĩtwa igũrũ rĩakwa, wĩhĩte uge ũguo nĩguo weka gĩthirĩ wa nding'ũri, ngũkũrathima no nginya ngũrathime. Ũguo nĩguo weka mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, gũkũrathima no nginya, tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũthegerie mbeũ ĩingĩhe o ta njata. Njata cia igũrũ nĩ itarĩkaga, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ rĩrĩa kĩ, nayo mbeũ yaku nĩgekaga atĩa? Nĩkerigagĩria na kĩhingo. Ũguo thũ ciana ciaku itikatakwo nĩ thũ, indo cia rũciaro rwaku itikahurunjũka. Nũ ũrahandĩra ciana mbeũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩwe wĩna hinya wa kuga ũrĩa ciana ciaku igũikara, nĩwe uko na nguvu. Nĩwe wĩna kĩ? We nĩwe wĩna hinya wa kuga ũrĩa rũciaro rwaku rũgũikara. Niĩ nĩ niĩ ndĩna hinya wa kuga ũrĩa rũciaro rwakwa rũgũikara. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, we ũregaga gwathĩka nĩkĩ? Ta mũrie, we ũregaga gwathĩka nĩkĩ? Mũturumie ũmwĩre we nĩ ũrathĩkire. Hau nĩkĩ mũranĩrĩra ũguo? Hoki ũrio ũcio ũngĩ kana we nĩ arathĩkire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mũrie rĩngĩ kahora, ũregaga gwathĩka nĩkĩ? Ta mũrie, we nĩ ũrathĩkire. Hau naigua thauti nĩ ĩraiguĩka Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩthi kwamũrwo kĩgongona-inĩ kĩa IPCA, baba witũ nĩ agire kĩndũ akĩheana. Aya matingĩmenya njũgũna makĩrĩa nyinyi. Akĩgiĩka mũno. Mwana nĩ kwamũrwo aramũrwo no ndarĩ kĩndũ. Harĩ tũkombe okĩte natuo arutĩte kwa ambassador akuaga, arĩ ndereba. Tũkombe twa kaurũ na tũcugandis twarĩ twa kaurũ, twarĩ tũthaka mũno. Oire ikombe citũ cia ndiroo. Amenya tũtiroo tũrĩa twa gĩcagi-inĩ twakwa tũigana atĩa? Ndiroo nene, nĩ igana makorete ndiroo nene kwao. Ithe ndwakĩona kĩrĩa igagwo kuo. Rĩu yona no ũmĩtire staircase ndiroo kũringana na mahinda marĩa akĩoya tũkombe tũu agĩtwĩkĩra ka paper bag, akiuga niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhota na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndona gĩa kũrutĩra Ngai mwana ũyũ akĩamũrwo. Bwana asifiwe sana. Athuri nĩ mainamire monete mũthuri waku wa sugar dish gwake, ũkarigwo atĩ ona aramenya atĩa kũrĩa aiga. He hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ yake ya itherũ nĩ wahothire, nĩ ndirikanaga nĩ wahothire. Mũtungatĩri ũcio akĩoya indo icio akiuga ona rĩrĩa ndũrĩte gwakwa niĩ mĩaka yothe ndungatĩte ndirĩ ndagĩa sugar dish. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai eke atĩa? Na akũrathimĩre rũciaro rwaku. Nĩ ndĩrakirĩte ngeciria ũhoro wa sugar dish ĩyo, tondũ hihi ona tokuona my brothers arĩa akũrũ matingĩkĩririkana.
no ni to nenda rutagirwo igongona no nginya njike atia ngorwo ngiririkana ngiuga iriu hikorwo ni to muthiri muthuri ucio erwa neane mwana na amurutire igongona ri angineana ki ngera Ngai na rikorwo hari kindu kingi kinena nene gukira sugar daddies na tukombe twakauro na tondu aheanire na meciria matheru na kuma hindi iyo ndanyuire ka Guinness hindi ingi uguo ni igongona riu no ri ohori tondu baba ndarunguragirwo ni kiria ni tuindo tuu ndarunguragirwo tutiari thina na mundu atiganaga na kindu kia murunguri kana kia muthukira ndahutanirie na indo icio hindi ingi na ni kwahoirwo muno na gukiinwo muno na ihinda ria gukihumbwo nguo rigikinya atungatiri matuire moigaga ucio muthuri aheanire ngoro yake tigani umuthi utuheanaga indo iria buthu thiini wa nyumba-ini ya Ngai thani ukarehe irio tarahuthira nguo ukarehe irio tarekira TV ukarehe ria ihana nyamu ici na ni ciagiukire ingi digital irakunjwo nginya igaikio bagi-ini korwo no tuheane kiria mundu ena kio na ngoro theru na meciria matheru rucio ni ukagetha na ndina marucio ni ugeka atia ni ukagetha ndirikanaga guka wa Kimani aba uria uinite rwimbo aba tondu wathuri aria mandugamiriire guka wao akiuria nding'ori ici nicio warehe nyumba-ini ya Ngai akimwira ndire na kindu tondu niwe wari chairman by then ndire kindu kingi ingicururia neane tiga sugar daddies na tukombe twakauro Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai aruthagiriria ngoro ona tigongona riria unyitite Ngai aruthagiriria wathiki Ngai aruthagiriria wendo no ithui tukombe twitu twakauro ni kuhitha tuhitha tuciringi twitu ni kuhitha twikaga atia tuhithaga mundu uyu uretio mwana ndari ungi wa kiraniro mwathani arogocwo no akiuga ni ngumuneana Ngai akiruthiriria motive uria wi thiini wa mundu gwitwo Ibrahimu akimwira ni ndihitite ngigwetaga nie mwene na ti kawaida ya Ngai kwihita no Ngai no ehite ni tondu wa utugi waku no ngukurathima Bwana asifiwe sana uheani no utume Ngai ehite iguru riaku utungata uria tuhetwo ni Ngai umenyerere muno tondu wina thogora na wina hinya waguo mwathani arogocwo muno nginya thu cia Isaka na nikio kuona Isiraeli ona umuthi uyu litihuragwo ni Irani ni kuma ha ona manginyita no the Irani Iraki Qatar matingihura ki akiri kihingo mekirirwo gia kuirigira ona thi yothe nginyitana yukirire muisiraeli na haha andu matiri mataukwo guo ndahutikaga tondu Ngai ndericuka kuma kiambiriria nginya kirikiro Ngai ndekaga atia ndericukagwo ati nayo mbeu yaku nikerigagiriria na kihingo gia thu. Bwana asifiwe sana. Uguo thu na ingikoima mwena wa muhuro macokaga kiugo-ini kiriku, cingikoima mwena wa rugongo makaingira kiugo-ini kiriku, nake Ngai akaririkana ati ni mwihitwa ndehitire nie mwene
ndi Jehova Ngai nĩ ngagitĩra mbeũ yaku kũrĩ thũ ciayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 18, na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ. Mbeũ ĩno rĩ, maandĩko matheru ma Ngai moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ona thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii arĩa marĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Ta rorai ũrĩa andũ marathimĩtwo nĩ tondũ wa Kristo. Ndũrĩrĩ ikarathimĩrwo ũhonokio, igetĩkia kiugo, na kĩo kiugo gĩgeka maũndũ. Nĩ tũratwarana? Tondũ nĩ maandĩko atĩ na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku. Rũciaro rwa Jesu Kristo rumĩte harĩ Ibrahimu, rumĩte harĩ Isaka, rũgoka ũguo. Na mũndũ ũrĩa warathire ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na njĩra nditũ mũno nĩ Jakubu, Isiraeli, na akĩerekeria ũthamaki ũcio harĩ nyũmba ya Juda, na agĩta Juda kĩana kĩa mũrũthi, kĩũndũ kĩna hinya, kĩndũ gĩtangĩthira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩrĩ irathimĩtwo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Jesu nĩ mwatha. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Irathimĩtwo nĩ tondũ tu wa kumbũra, ũkohorwo ũndũire-inĩ wa mathĩna, ũkohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, ũkerathimĩrwo nĩ Ngai. Ũguo ndũrĩrĩ nĩ irathimĩtwo nĩ tondũ wa ũhonokio. Ndũrĩrĩ nĩ irathimĩtwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũguo nĩ wonete ũguo? Nĩ muonete ũguo? Kamwe na nganja kana tũkiuge atĩa haha tũgarũre? We wĩna ũndũ ũngĩ ũkiuga? Ndũkiuge amenia ngoro hatirĩ. Ndũrĩrĩ ikĩrathimĩtwo, ikarathimĩrwo ũhonokio-inĩ, ikarathimĩrwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikarathimwo ũhoro-inĩ wa kuohorwo, ikarathimwo ũhoro-inĩ wa maũndũ manene mũno. Ndũrĩrĩ ici no ihonete tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio kahinga thĩ yothe ĩkĩyonagĩra, na ithuĩ arĩa tũrathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra ya ũgĩ tũgataũkwo, ithuĩ twarĩ andũ a ndũrĩrĩ, ona tũtiarĩ tũrathimwo, ona tũtiarĩ tũhonokio, no tondũ nĩ twamũkĩrire ũyũ warathimĩirwo ũndũ ũyũ rĩ, tũkerathimĩrwo na wega wa Ngai ũkone, na wega wa Ngai ũkoneka. Atĩ na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku. Gũtirĩ tiga andũ a kwĩrigithia mataroiga Jesu nĩ mwatha, nĩ mwathani. Ũtekuonaga ũkambĩrĩria kuona. Uma mũrwaru waiga Jesu nĩ mwathani, ũkaho. Wetĩkia ũgatũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wakwa. Nginya gwathĩka kwa Ibrahimu gũkĩrathimithia ndũrĩrĩ. Gwathĩka kwa Ibrahimu ona ithuĩ nĩ gũtũrathimithĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo kĩrathimo gĩkĩ twĩ nakĩo kiumĩte haraihu, kiumĩte haraihu. Andũ aingĩ nĩ monaga hinya ũrĩa menaguo ta ũimĩte kũrĩ aciari ao, na makona tarĩ kĩo kĩao, no ti kĩo gĩakwa, ona ti kĩo gĩaku. Nĩ kĩrathimo gĩa ithe witũ Ibrahimu gwĩtĩkĩra gwa thĩ. Hinya wa gwĩka atĩa? Hinya wa gwĩka atĩa? Onawe ũngĩathĩka mũthenya wa ũmũthĩ na wathĩke ũrĩa Ngai arenda, Bwana asifiwe sana, maũndũ manene no megwĩkĩka. Tiga gũkua ngoro nĩ mũtũrĩre. Na tareke ngwĩre, ndũkananyire kĩgeranio kĩa Ngai, ndũkanakĩnyire kana ũgĩtembanie. Wahota kũgwa, nyiha na wĩre Ngai,
maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwakinya hau Ibrahimu agĩgĩcokerera anake acio a gwake, magĩgĩũkĩra magĩthiĩ othe hamwe, magĩkinya Birisiba, nake Ibrahimu agĩgĩtũũra kũu Birisiba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa tha mũthĩnjĩri ũrĩ thatũ niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, Beyana wa Etiada biadere Ujiti kiare kigogona-ini Kiama tuine kiyurite othingu Baba ni vai Ine ngoro miaka mĩrongo ĩna Wendo ũrĩa warutire Misiri ũngĩmanina Tiga marakara riganĩrwo Nimeria maitho ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova Yagiririe mamarĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo Maguta marĩa wamũitĩrĩirie Namaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani harĩa nĩrangĩũra nĩ ũndũ warĩo Rĩgĩnyũrũrũkĩria Jeriko Matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano no wendo ũtarĩ thoguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ na ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ thatũ itĩrĩirie mũtugi wa thakame na maaĩ Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ thatũ itĩrĩirie mũtugi wa thakame na maaĩ niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire Ngai
atumia anake airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũthuuri iria eranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe Ngai wa ũthingu wa Iburahĩ, ciĩranĩro ciake nĩ ikinyanagĩra. Hinya wa Ngai nĩ wonekana, na irathimo cia Ngai ehĩtĩte nĩ egũkũrathima, no nginya akũrathime. Irathimo cia Ngai oigĩte nĩ igũkinyĩra rũciaro na rũciaro, no nginya ikinyĩre. Tondũ Ngai witũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa ndũrĩrĩ kũrathimwo nĩ tondũ wa Iburahĩmu. Ũguo rĩrĩa weka wega, ona itũũra nĩ rĩkagwo. Rĩrĩa waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthingu-inĩ wa Ngai, itũũra rĩrĩa wathiĩ nĩ rĩambararagio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩtũgagĩrio. Mahinda marĩa tuokire gũkũ, nyũmba gũkũ ciarĩ raithi mũno. Nĩũngĩonire nyũmba na ngiri na ndwĩtio deposit. Na rĩu rĩ, ũkĩrũthĩrĩria kuma harĩa bara rĩ, nginya kamburo ciĩha, nginya kamburo ciĩha. Andũ a Ngai matikarange rũkũngũ, tondũ kiugo nĩ kĩehandire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ rĩrĩ. Wega wa Ngai nĩ wonekanire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ rĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo gwathĩka gwaku na kũigua Ngai gwaku gũgũtũma maũndũ manene mũno mekĩke ũtũũro-inĩ waku, ona ũtũũro-inĩ wa rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgamai na igũrũ. Ta wĩnogore ũkiugaga niĩ nĩ ndatiga ũremi. Sasa cha ukweli niĩ nĩ ngwathĩ. Wĩnogore ũkiuga niĩ nĩ ngwathĩka. Na ngwambĩrĩria na kĩrĩa ndĩhithĩ. Andũ keyugithie. Mwathani arogocwo. Uga niĩ nĩ ngwathĩka. Saitani ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ngwĩka atĩa? Na Isaka wakwa no ngwĩka atĩa? No ngũmũne atĩ nĩ ũgũtwara, atĩ nĩ ũkũmwĩta. Uga nĩ ngũmũneana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uga niĩ nĩ ngwathĩka, tondũ nĩndamenya nĩ kũrĩ na hinya wa gwathĩka. Ngai ndeithia gwathĩka. Ngai hotithia gwathĩka. We na hati gwathĩkĩra mũthuri guo, nĩ gwathĩkĩra Nga. Nĩ nginya na tũbeca tũrĩa mũthuri atoĩ wa Nyambura ũreheha, no ndũgakĩreke akĩone, tondũ na Iburahĩmu akĩruta. Tondũ nĩ ũkũrio kana ici ciothe nowe ũraigĩte. Bwana asifiwe sana. O mũndũ arute Isaka. Gũtirĩ mũndũ tarĩ na Isaka kĩ? Na rekei twathĩkĩre Ngai tũrute Isaka arĩa marĩ aitu. Bwana asifiwe sana. No ũkĩruta igongona rĩa wathĩki. Haleluya. Kaĩ ndũkareke guoko gwaku kũmenya nathanie, tondũ nĩ ũkũrio atĩ nĩndĩragwĩtĩtie mbeca cia kĩrĩa na ndũneka atĩ kaĩ. Kaĩ ici cioimaha. Uga ici nĩ cia wathĩ. Cia wathĩki mwĩre ndigũkũnengera ona wanjĩtia. Mwathani arogocwo. Isaka waku mũrute ũkenete. Haleluya. Ti atĩ ona niĩ ndiraigua.
Isaka wakwa ndimurute ngenete, ona we Isaka waku murute okenete. Bwana asifiwe sana. Tamwire na ndukore kanitha Tasande nduokire ugukaga wiciritie ni turikirie we urecirio kurikio nu githe tiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. O haria wakinyirie mbere noho kaba gukire mukirikie withiranirie. Mwathani arogocwo. Ngai aromuteithia na muhe hinya wa gwathika, na Ngai arorekereria irathimo cia mwihitwa wake, tondu irathimo cia mwihitwa wa Ngai itithiraga. Irathimo cia mwihitwa wa Ngai ni ikinyanagira. Irathimo cia mwihitwa wa Ngai nginya ni igitagirwo ni mwene ugitiri. Ngai rathima athuri aya, rathima atumia aya, rathima anake na airitu ona ciana nyinyi, turathime twi kigongona-ini giki, na tondu ni twanyita hinya wa gwathika ni utumaga maundu manene mekike. Ona ndurire ni iriaga wathiki-ini witu, ni twagutia muno Ngai wa iguru. Uguo turarira wathiki wa Ibrahimu, ritwa riaku rirogocwo. Twambararia moko maitu na iguru twiga ni tugwathika, na kuria turemete uturekere. Turekere Ngai wa iguru, turekere muriithi mwega, turekere Ngai mwene uhoti. Ndukareke turwo ni hinya, ndukareke twage thayo, na ndukareke wathiki uyu Mwathani urehe merirwa uturo-ini witu. Ndukareke twirire iguru-ini ria wathiki uria tugugwathikira. Ndukanareke twirire iguru ria kuruta indo citu thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia ritwa riaku twiga ni itheru na niriri hinya, na gutiri Ngai ungi tawe. Urwo tio na urwo kumio. Tuhe wathiki Mwathani, tuhe gwathika Mwathani, tondu kwina hinya muingi, kwina hinya munene iguru ria gwathika thiini wa ritwa ria Jesu. Nyita igongona riaku ria gucokia ngatho, ukiorehe haha ithanduku-ini, na wire Ngai he hinya wa gwathika, he hinya wa gwathika. Ngwire ni thengio ni tondu wa utugi na unene waku. Rehe igongona riaku haha ria gucokeria Ngai witu ngatho, mwire ni thengio, na uge ni kiambiriria kia uhoti wa Ngai, ni kiambiriria kia hinya wa gwathika thiini wa ritwa ria Jesu. nene itũraga mũndũ ũmwe tene na tene arĩa Ngai akũigĩte rũgama wega ũrĩega gũgũkĩra me thutha waku ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ndĩ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa ũrĩmeriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Atũragarĩragĩrwo kwa mamawe rĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka agĩtuĩka mũthamaki kũndũ wa nja ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ndĩ mũthĩ kũrĩ me thutha wakwa ũrĩmeriragĩria gũkinya ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ wĩra mwega nĩ ũtugi
mathiaga thutha wa gethi magetha kana gokania matigari ĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka wĩba wacio gĩtuĩka mwene mũgũnda ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ na thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka iwĩra mwega nĩtugĩra ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ na thutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka iwĩra mwega nĩtugĩra Ngai.
Vanikeromu kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku. Hĩndĩ ya maitho ũhoti-inĩ waku no thamaki, no reri na tha, no tugi na kuonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku. Hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku. Hĩndĩ ya maithori matu maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ kũrĩa Buraimani Jehova we mwariganĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba,
mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori kũhurunja Baba we nĩũĩ na gũcokereria na nĩũĩ gũtungumania na gũkira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie Baba gũthũ ciothe cia maroho maitũ weke kũrĩkia Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũkwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbuga hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori Ngai menye ithuothe tũrĩ atĩrĩ ririkana Baba watũkũmanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ ũrĩa Suraimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori ruo rwa mĩrimũ yothe Baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ ruo ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori ruo rwa mĩrimũ yothe Baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ ruo ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na woneri na tha no tũgĩna kũhonokania ihoho-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungĩ tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori Ngai ruo rwa kũnyarirwo nĩ thu no ũrũĩ ruo rũrĩa tũgeragĩra thĩinĩ waruo tũkĩnyarirwo nĩ thũ cia mĩtũrĩre itũ nĩ ũrũĩ Ngai ruo rũrĩa tũgeragĩra thĩinĩ waruo tũkĩnyarirwo na indo iria ciĩ citũ no ũrũĩ Ngai thũ cia mĩtũrĩre itũ nĩ itwĩhĩtĩire na ruo rũrũ nĩ rũingĩ ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ nĩ rũratũma tũgerere maithori-inĩ maingĩ nĩ rũratũma tũgerere mathĩna-inĩ maingĩ no twehererie ruo rũrũ Ngai ruo rũngĩ tũragerera thĩinĩ wa ruo nĩ rwa indo citũ
nĩ thigino itũ, no ruo rũrũ no ũrũĩ. Twambararia ruo rũrũ na kũrĩ we Jehova, ruo rwa kũnyarirwo nĩ thũ nĩ ũrũĩ, ruo rwa kũnyarirwo nĩ thũ nĩ ũrarũtaũkwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo twehererie ruo rũrũ, twehererie ruo rũrũ Jehova, twehererie ruo rwa thũ. Angĩ marĩ na hinya mũingĩ ona gũkĩra andũ aku, no Ngai matirĩ na hinya gũgũkĩra. Thũ ciĩ na hinya nĩ tondũ ciĩ na ũũgĩ wa thĩ, no Jehova itingĩkĩra Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twakwĩrwo twehererie ruo rũrũ rwa kũnyarirwo nĩ thũ, twehererie ruo rũrũ Mwathani. Rũtigũtũikia kaburi-inĩ, rũtigũtũikia wonje-inĩ. Twambararia ruo rũrũ na kũrĩ o twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke rũkinye mũthia Jehova, reke rũkinye mũthia Ngai wa igũrũ. Ruo rũrũ rwa kũnyarirĩrwo indo iria irĩ citũ, ruo rwa cioho cia indo iria irĩ citũ. Jehova, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, ruo rwa kũnyarirwo nĩ thũ nĩ ũrũĩ. Nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ. Jehova, nĩ tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nowe ũngĩhota kũrũa mbara ya thũ, ruo rũrũ nowe ũngĩhota gũthengia, thĩna ũyũ nowe ũngĩhota gũthengia. Jehova Ngai, ruo rũrũ nĩ rũnene, ruo rũrũ nĩ rũtwĩkĩrĩte kĩeha, no tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhotanĩre gwĩ thũ ciothe Mwathani, tũhotanĩre gwĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ, tũhotanĩre gwĩ thũ iria ciĩtagwo mĩrimũ, tũhotanĩre gwĩ thũ iria itũnyarithaga na ikĩenda gũtũtunya indo citũ. Jehova, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ. Ruo rũrũ nĩ ũrarua na thĩinĩ wa athuri, nĩ ũrarua na thĩinĩ wa atumia, nĩ ũrarua na thĩinĩ witũ. Nĩ twagũthaitha Jehova twehererie ruo rũrũ, eheria ruo rũrũ Ngai. Tũtirĩ na thayũ cikaro-inĩ citũ, no kwagagio tũragagio. Thũ nĩ itwĩhĩtĩire Mwathani, o ta ũrĩa thũ ciĩhĩtĩire bũrũri ũyũ. Jehova, eheria ruo rũrũ Ngai. Reke tũtige kũgiĩrwo thigino itũ, reke tũtige kũnyarirĩrwo thigino itũ. Eheria ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twagũthaitha ũringe kĩama tondũ wĩ Ngai. Eheria ruo rũrũ Jehova, eheria thĩna ũyũ Ngai kĩgongona kĩama. Twagũthaitha twĩtĩkĩtie twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ ruo rũrũ nĩ ũkũrũthengia, nĩ ũkũrũthengia mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ũkũrũthengia mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ruo rũrũ nĩ ũkũrũthengia. Tũtikũgarũra meciria maitũ, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Ũrĩa tũkwĩrĩire nĩ tũkwĩrĩire, na ũrĩa tũtuĩte nĩ tũtuĩte, no tũthengerie ruo rũrũ Ngai. Ruo rwa mĩrimũ yothe Baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũigithio waku hĩndĩ ya maithori. Tuonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kwĩrothio waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe Baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kwĩrothio waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, twĩtĩka mũcaya wa athuri na atumia.
maithori Jehova ithe wa maroho maitu iteka musayo wathuri na tumia na nake na ithu na ciana ithe ya mathina tiga baba urora na kuki tiga kuithothi waku hĩndĩ ya maithori ono athĩni muothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba urora na kũngĩ tiga kũrĩthori waku hĩndĩ ya maithori ruo rũrũ nĩ ũrũĩ Ngai ĩtĩka mũcayo wa families ĩtĩka mathaithana ma families ĩtĩka mathaithana ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai eheria ruo rũrũ rwa kũnyarirwo nĩ thũ nĩ gũtũtunya iratũtunya Jehova no eheria ruo rũrũ no tũhotanĩre eheria ruo rũrũ mwene ũhoti eheria ruo rũrũ mwene hinya nĩ twagĩte toro nĩ twagĩte kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kũnyarirwo nĩ thũ ruo rũrĩa twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ĩtĩkĩra tu gũtwehereria ruo rũrũ twarũnengerana na kũrĩ we twehererie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya twehererie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ tũkũhingia uge waku twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twakwĩrwo twehererie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ĩwega kuoya uorayu nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo
gukie nigetha tukuone. Itikira gukie utuhotanire kuri thu cia miturire itu. Itikira gukie nigetha tukuone Ngai. Twambararia moko maitu na iguru twaguthaitha twakwira itikira gukie. Gwakia ni tugukuona Ngai. Itikira gukie tume kinyaririko-ini giki. Itikira gukie Mwathani. Itikira gukie Mwathani tume ruo-ini ruru rwa kunyaririka ni indo iria cie citu. Itikira gukie Ngai. Gwakia ni tugukuona Jehova. Thengio Mũrĩithi ũrĩ hinya, tondu gwakia ni tukuona ũhoti waku. Gwakia ni tukuona ũhotani waku. Totorerie thu citu, tutorerie thu cia indo citu. Ngai tuohore ruo-ini ruru, tuohore mathĩna-inĩ maya Jehova, tuohore kĩnyarirĩko-inĩ gĩkĩ Ngai. Tumagukie tukuone. Twambararia moko maitu na iguru twakwira tumagukie tukuone. Tumagukie tukuone Jehova. Tumagukie tukuone we Ngai wa iguru. Nĩ thengio nĩ tondu wa roho waku mutheru. Tumagukie tukuone Mũrĩithi mwega. Tumagukie kĩgongona kĩone hinya waku. Tumagukie tukuone tũrĩ athuri, tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Gwakia nĩ tũkuona hinya waku. Gwakia nĩ tũkuona ũhoti waku. Tumagukie tukuone Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gukie tu Ngai. Tũrute roho-inĩ ũyũ, tũrute thĩna-inĩ ũyũ, tũrute cioho-inĩ ici, tũrute maithori-inĩ maya Ngai. Nĩ tũrageria kũhoya tũkaremwo tondu wa ruo rwa kũnyarirwo nĩ thu. Tumagukie tukuone. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Saga, saga, ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Thank you, Lord. Ambararia moko maku na iguru. Ambararia moko maku na iguru o harĩa ũrĩ. Na arĩa maikarĩte thĩ marũgame tondu wa hinya wa roho mutheru. Thank you, Lord. Mawaganu nĩkwĩrirarĩ nĩngũka Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Ambararia moko maku na iguru. Ngai ĩtĩkĩra ruo rũrũ rũkinya mũthia. Ĩtĩkĩra ruo rũrũ rũkinya mũthia Ngai. Twambararia moko maitu na iguru twagũthaitha wĩtĩkĩra ruo rũrũ rũkinya mũthia Ngai. Ĩtĩkĩra ruo rũrũ rũkinya mũthia. Ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa atumia ĩtĩkĩra rũkinya mũthia. Ruo rũrũ rũrĩ thĩinĩ wa athuri ĩtĩkĩra rũkinya mũthia. Tondu nĩ ruo rwa kũnyarirwo nĩ thũ cia maroho maitũ. Tũranyarirwo indo iria irĩ citũ. Ĩtĩkĩra ruo rũrũ rũkinya mũthia. Watwĩra gwakia nĩ tũgũkuona. Mwena witũ nĩ gwakia. Nĩtũrenda kuona hinya na ũnene waku. Nĩtũrenda kuona hinya na ũhoti waku. Nĩtũrenda kuona ũtorania waku. Thengio nĩ tondũ wa hinya wa roho mutheru. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kũrĩ thũ. Thũ iria itũtunyaga mĩgũnda itũ irotorio. Thũ iria itũtunyaga nyũmba citũ irotorio. Thũ iria itũtunyaga gĩkeno gitũ irotorio. Nĩ gwakia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Amũkĩrai hinya wa gũtoranĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake oige ũrĩa erirĩirie na amũkĩre kĩrĩa erirĩirie. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa ũũgĩ na gũkũũrana mahinda na mathaa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũcerera na njĩra ya magegania. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Yũkiai Roho Mũtheru wa Ngai na mũũtaũkwo na mũũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro yanyu nĩ wendo. Rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩrotorania, rĩĩtwa rĩa Jehova Jireh rĩrotorania, rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrotorania. Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya, ikũrũkĩra ngoro cia atumia aya, ikũrũkĩra ngoro cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũruta, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohora, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuĩka mũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ wa Jehova Jireh. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe, twĩtigithũkanĩtie na ruo ruothe. Ĩtĩkĩra gũkĩe, ĩtĩkĩra gũkĩe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Mwena witũ nĩ gwakĩa, ruo rwitũ nĩ rwathenga, mathĩna maitũ nĩ mathenga. Tũtoranĩrie tu Mũrungu ũrĩ hinya, tũtoranĩrie tu Mũrungu ũrĩ thayũ. Iguatha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, iguatha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jesũ kĩgongona kĩama. Mwene thayũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno, mwene gĩkeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũhũranĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhũranĩra na gũtũhotanĩra. Jesũ kĩgongona kĩama, igũrũ itheru nĩ rĩaku. Ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Hotani. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩka Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũigua Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ thengio nĩ gũtũigua Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online, arĩa othe maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Facebook. Gũkĩa kwanyu nĩ gwakĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ruo ruothe rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ cianyu nĩ rwathengio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ muohoretwo nĩ hinya na ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuma Ngai makigayo monene wa gũkũ thĩ. Ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuuma gũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre ũhoro wa gĩkuũ. Anjohire ndĩmuohe na mĩĩndo ya gĩkuũ, na kameona maĩ nĩ ciamĩtuagire.
tatura kuosaga ndukatige kwa ngoma ona ndũgetigĩre magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa tatura kuosaga ndukatige kwa ngoma ona ndũgetigĩre Ngai baba nyitĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie ndĩkwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetigĩre magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetigĩre magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Thank you Lord. Mathaithana makwamba voro kĩmaigua tondũ ndirĩ no kĩngĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua tũrĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ Kumanda ciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ ndeto iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũre akwa igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũre akwa igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba Wakerene Ibrahimu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩwe wamũthurĩte igongona tondũ nĩwe wamũthurĩte Kumanda ciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ ndeto iria ũkoragwo nacio Maciari nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũre akwa igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũre akwa igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Ibrahimu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ
ikoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũro yakwa igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũro yakwa igũrũ rĩa andũ. Ngai tuikare thĩ channel cia maiki ici nĩ irorwo itige kũrĩana no nginya mũcicenjie channel mũcenjie channel itige kũringana ciaringana nĩkĩo iraruta thauti ĩyo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 15 harĩa 22 346 namba cia gũtara. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, 1 Samuel chapter 15 verse 22. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Reke tũcokere. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Atĩrĩrĩ, gwathĩkĩra Jehova nĩkuo kwega gũkĩra magongona ma kũmũigua, gũgakĩra maguta ma ndũrũme. Mwathani arogocwo. Twĩ hamwe tũraria ũhoro wa gwathĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Gwathĩka nĩ kũrĩ hinya. Twĩ hamwe andũ a Ngai, kaĩ mũthamire mũtikoime reri-inĩ. Tũraria ũhoro wa gwathĩka, na gwathĩka nĩ kwega ona gũkĩrĩte nginya magongona marĩa tũnyitaga na moko tũkaruta. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia na akũhe hinya wa gwathĩka. Ũremi rĩ ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra. Nĩ andũ aigana aremi gũkũ? Inyuothe mũrĩ athĩki? Kamũretĩkia na guoya? Okay, ũngĩgĩtĩkia na guoya ũhoro wa gwathĩka rĩ, wĩ mũragũri? Inyuothe mũrĩ athĩki? Bwana asifiwe sana. Ngũkiuga mwena ũyũ ũngĩ mũgĩkire gwa gwathĩka, mũkire gwa kĩ, nĩ wega kũhiũha kana wĩke atĩa? Ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya. Kwaga gwathĩka nĩ ta waganu na kũhoya ona kana kũhoya kĩ? Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũregete uge wa Jehova rĩ, onake nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrega? Kiugo mũthamaki kĩrũgamagĩrĩra ũtonga. Tondũ nĩ wagĩte gwathĩkĩra Jehova na nĩ wathĩtwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndũreka ũguo, wona andũ arĩa angĩ makĩamũkĩra ũthamaki ndũkae kũnege. Wona andũ arĩa angĩ makĩamũkĩra irathimo ndũkae gwĩka atĩa? Na ndũkae kũrakara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ inyuĩ mũregete kwamũkĩra ũtonga, na ũtonga ũrĩa kwamũkĩrwo ihinda rĩrĩ nĩ wa kũhanda, nĩ wa kũruta Isaka waku. Mwathani arogocwo nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Na warega gwathĩka ũrĩa kĩgongona kĩroiga nĩ ta kwaganu ona kana kũhoya. Na gũkũ tũtihoyaga kĩ? Gũkũ tũtihoyaga kĩ? Tũtiakagia mĩaki ya kũngĩ, kana tiguo? Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiu. Nginya Mwathani agacoka. Ũguo reke itwathĩkĩre Ngai na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Ati uremi wa kwaga gwathika uhana wihia wa kuraguranira. Uguo ngiaga gwathikira kigongona na mundu uria urathii ugo-ini na uraguri-ini mutire utiganu waku nake no ukoe wohire gitambaya kia white no woka wainamania ritwa tondu rathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira tugie na wathiki thiini witu tondu wathiki ni uri na hinya waguo, na twathika ni undu muhuthu muno utonga ni uguka moko-ini maitu tondu uthamaki ni utonga ni uthamaki na uthamaki ni utonga. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Rugamai na iguru. Nie ndorete kurikia na ndarikia ri. Bwana asifiwe sana. No gwithira gwika atia? No gwithira gwithira. Aremiguai. Hallelujah. Tarora mundu ucio muriganitio muretereke nguinde na kibungo giki. Na ndarora ri tigane hani aremiguai kana muikare igora imatu kana muike gutire watho mwero kitio koima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremiguai kana muikare igora imatu kana muike gutire watho mwero kitio koima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Kiria mundu ucio moko mwire aremiguai kana muikare muikirie moko wega igora imatu kana muike gutire watho mweru ukite koima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. mwire nie ni ngwathikira Ngai ndigũtaranirio na andũ arĩa maheanaga ngũkũ njirũ kana ngũkũ ndune ona cia white rĩu nĩ iraheanio nĩgetha ihĩngĩce andũ. Mwathani arogocwo. Ndigũtaranĩrio na andũ arĩa maragũra. Nĩ ndaregana na roho wa ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ngwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ta muheherere umwire ni uraigua we nie ni ngwathika ndigũtaranĩrio na aragũri, ndigũtaranĩrio na karidei, ndigũtaranĩrio na arĩa maheanaga ngũkũ njirũ na arĩa maheagwo kana ndune kana ya white. Nĩ tuoi mogo-inĩ wa kwaga gwathĩka twarangĩrĩria ũremi wothe na magũrũ maitũ twiga nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Twarangĩrĩria ũremi wothe, twarangĩrĩria ũgo wothe na ũragũri wothe. Ũgo wa ngũkũ njirũ nĩ twaũrangĩrĩ, ũgo wa ngũkũ ndune nĩ twaũrangĩrĩ na nĩ twaugĩrĩria ũthiĩ ũmbũkĩte na mathagu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũrĩohore ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ũguo ithuĩ tũrĩ mbeũ ya gwathĩka, tũrĩ mbeũ ya gũkenia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uganie nĩ ndoima ũgo-inĩ, nĩ ndoima ũragũri-inĩ, nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai wakwa. Haleluya. Ona to ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, ona cioho-inĩ nĩ tweka atĩa, ona ruo-inĩ nĩ tweka atĩa, tondũ nĩ tũgwathĩkĩra Ngai na gwathĩkĩra Ngai kũrĩ na hinya wakuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrwathĩkĩra Ngai nginya nyũmba yaku ĩrathi
uthamaki uke moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nũ ũregete ũtonga? Haiya, na nĩguo ũraiga wega hau. Nĩ weka wega nĩ gũkũrana. Gĩathĩke ũneane Isaka. Parking yake atĩa? Na tũtiragũthaitha. Haiya. Na ithuĩ wona tũgĩthiĩ na ndege ndũkae gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Wona tukiuma mamasoneti-inĩ tugathiĩ villas-inĩ ndũkaigue wĩna thĩ, ndũkaigue wĩna kĩ? Tondũ ithuĩ ũthamaki nĩ ũroka moko, ũtonga nĩ ũroka moko-inĩ, nĩ tondũ wa gwathĩkĩra kĩ? Tarekei tũrangĩrĩrie ũragũri wothe, tuge wothe nĩ mũhote. Ũragũri wothe nĩ mũho, roho wa ũremi wothe nĩ mũho, ona roho wa ũgũta wothe nĩ mũho. Na ndũgetĩkĩre ũtunywo ũtonga waku nĩ ago na aragũri. Ndũgetĩkĩre ũtunywo ũtonga waku nĩ akaridei. Athĩkĩra Ngai nĩgetha ũtonga ũke moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona indo ciaku nĩ ciambĩrĩria kũhurunjũka wĩte ndundu, Mwathani arogocwo. Ũrie haha kaharathiĩ. Wemenya na wetaũkwo wathĩkĩre Ngai, ũthamaki nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Ndahitha ũtonga wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wathĩki ũcio mũgwathĩkĩra Ngai ũromũtwara rebu ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai thutha wakwa. Joshua 1 kwambĩrĩria 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũgakũrema arege gwĩka ũrĩa wathanĩte, ona age kũigua mohoro marĩa ũkũmũhe, maũndũ-inĩ marĩa mothe ũkũmwĩra-rĩ, mũndũ ũcio nĩ kũũragwo akooragwo. No rĩrĩ, wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie. Mũndũ wothe ũtegwathĩka no age kũũragwo, physical death, no ũkue gĩkuũ gĩa ũtonga. Ũkue gĩkuũ, andũ magwatithanagia ndaĩ makiuga mũndũ ũrĩa ma acenjanagia thuti ithaa na rĩngĩ, ngari acicenjanagia ta mĩbuto, na rĩu nginya ona slippers nda. No ũragwo financially. Mũtigetĩkĩre gũkua gĩkuũ kĩa thahabu na fedha, tondũ kũherethu oigĩte mbeca nĩcio maũndũ thĩinĩ wa kũherethu 10. Ũguo ndũgetĩkĩre. Niĩ tani ndingĩcera na inyuĩ, niĩ njeraga na inyuĩ to mũrĩ itonga. We no ũcera na mũthĩni. By the way, ona ndingĩhunjĩria thĩni, niĩ hunjagĩria andũ arĩa mena, na tondũ wĩ gũkũ nĩkĩo. Haleluya. Ũguo ũkĩamũkĩre ũtonga mũnene na wĩĩtĩkie wĩ gĩtonga, nĩkĩo ndĩrakũhunjĩria. Wĩĩtĩkie wĩ gĩtonga kĩne na ũratigĩtie hani kũũra. Wacokerio nĩ Jehova kũrehe ihe nĩgetha ũtonga waku ndũkae gwĩka atĩa. Tera ũcio mũriganĩtie ũratigĩtie hani. Nĩ Ngai ũkũrehire. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũigue na wathĩke na ndũkae gũkua gĩkuũ kia indo. Ti wĩra gĩa andũ atĩ nima kwĩ hĩndĩ ndarĩ mbeca and then ũgĩgate nacio. Ciambĩrĩria gũka moko-inĩ maku itigũtigithĩria, tondũ nĩ cia kĩrathimo kĩanga, tondũ nĩ cia kĩrathimo kĩanga. Ĩ nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Mwambĩrĩrie kwamũkĩra ũtonga. Haleluya. Mwake manyũmba manyu, mwake manyũmba mathaka, mũgĩe ngari cia goro, tondũ nĩ mũgwathĩkĩra Ngai. Haleluya. Na wona mwathĩkĩra Ngai, gĩkuũ nĩ gĩgũthenga gĩa ũtonga. Toiga thutha wakwa rĩngĩ, ĩyo to hũni. Mũndũ ũrĩa wothe ũgakũrema yaya nĩa Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wothe ũgakũrema hĩndĩ ĩyo rĩu nũ?
niĩ ndĩroiga parking ĩkĩ atĩa ũrĩa ũkũrema ndĩrainya wa gũcomora rũhiũ mandĩko nĩ ma Ngai maya mwathani arogocwo tũtũragio nĩ tha cia Nga uga na hinya mũndũ ũrĩa wothe ũgakũrema gwĩka ũrĩa wathanĩte onage kũigua mohoro marĩa ũkũmũhe maũndũ-inĩ marĩa mothe ũkũmwĩra-rĩ mũndũ ũcio nĩ kũũragwo akooragwo no rĩrĩ wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnyite gĩthũri hau ui niĩ ndigũkua gĩkuũ gĩa thahabu na betha nĩtũbatiĩ ona nĩ kuugĩra thĩna mbu ithuĩ tũtigũkua gĩkuũ gĩa thahabu na betha ona ciana citũ itigũkua gĩkuũ gĩa thahabu na betha ithuĩ kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai nĩ twamũkĩrĩte na gĩgũtũũra moko-inĩ maitũ tondũ nĩ tũgwathĩkĩra Nga nĩ twaigua kĩ mũgambo wa Nga nĩ twaigua kiugo kĩa Nga nĩ tũgwathĩkĩra Jeho. Bwana asifiwe sana. Niĩ ũrona haha ndĩna hinya wa kũrathima ndĩna hinya wa kũruma ndĩna hinya wa kuohora na kuoha na tondũ rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai nĩ rwa kĩrathimo ndũgũkua kĩbetha ũguo nawe wathĩke mwathani arogocwo wathĩke nĩgetha ũgĩe na financial breakthrough na to ũguo tu ũgĩe na speed anointing ya financial speed neteng'ateng'ere mwathani arogocwo ĩhiũhe na nĩgetha yonekane nĩ wambie ũrute Isaka wambie ũrute Isaka waku nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo na ũnyite sadaka yaku ũnyite igongona rĩaku o rĩothe rĩrĩa wĩ narĩo ndĩrenda ũrĩambararia na igũrũ na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ merwo nĩ hĩndĩ ya kũruta sadaka magaikara thĩ na mũkainamĩrĩra mũno gũthurania. Nĩndamenyire mũikaraga thĩ gũthurania mũtikĩruta we mũrũgamĩte noko nĩ meyaragĩrĩria rutagai mũrũgame tondũ rĩu nyona mũhingĩte ritho rĩmwe kĩbeti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo ithuĩ gũkũ tũikara tũkenete tũtirĩ ohene watho awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũheaga nĩ ũtũrathimaga mawĩra-inĩ maitũ ũgatũrathima biacara-inĩ citũ na ũgatũhe indo nyingĩ mũno ndũkanareke indo citũ ihurunjwo nĩ ũrĩa mũũru. Tũtigũkua gĩkuũ kĩa finance nĩ twarega nĩ twĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ twĩhokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera na tũkamĩruta tũkenete na nĩ twĩhokekaga na maciaro ma mbere magongona maitũ mothe no twĩhokekaga namo ona rĩu no tũrĩ na mbeca tũraruta cia kũgũra parking no tũrĩ na mbeca tũrohorera kĩgongona cia kũgũra parking tondũ wĩ Ngai rĩrĩ no igongona na tondũ igongona rĩa kuohoranĩra nĩrĩo Isaka witũ Ngai kĩgongona kĩama ndũkanareke tũhunithie ndũkanareke tũharaganie ndũkanareke tũhurunje Ngai kĩgongona kĩama reke tũcokanagĩrĩrie ciringi yothe tũrĩrutaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ igongona itheru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge tuheo rwĩmbo rwa sadaka. Na rwaga tũkĩrute ũguo ndũĩ no rwage. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo. Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yaku. Ngai wakwa ndathimĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mũiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩririkane monthly prayers, tugakorwo tũkĩhoera ngoro cia andũ arĩa matigĩtwo. Kwĩna maithori maingĩ makinyĩire Ngai na marakara ma Ngai nĩ meĩ mũno. Kũrĩ aciari mararĩrĩra ciana ciao na maithori macio nĩ makinyĩire Ngai. Kũrĩ thakame ĩrarĩra ĩrĩhĩrio na kĩrĩro kĩu no gĩkinyĩire Ngai. Kwĩna ruo bũrũri-inĩ, mũtigaikare ta mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ. Na tondũ Ngai nĩ aguũrĩtie njĩra cia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ĩtĩkĩra tũnyitanĩre nawe mahoya ma mweri 7 mweri wa 8. Na ngwĩre ũndũ, monthly prayers ĩkoragwo ĩ itũ. Ĩkoragwo ĩ itũ. Tigaga kwaga mũno, tigaga kũũra mũno na tigaga kũũrĩra mũthenya ũcio. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wake. Hinya wa gwathĩka nĩ ũthama. Hinya wa gwathĩka nĩ kĩĩ? Hinya wa gwathĩka nĩ kĩĩ? Karibu Pastor Lucy. Hallelujah. Tutikĩrũgame na igũrũ na wakũiwe harĩrie ũke ũhoere Bishop nĩgetha tumuohore. Amen. Wakũi. Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa wakũi. Amen. Amen. Ndarĩ arakinya. Amen. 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 Ngai tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũtĩa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai, tũgĩkũra nĩ wega Ngai nĩ ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai nginya ihinda rĩrĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa watũheire Bishop mwega Mwathani, ũtũnyitagĩrĩra Ngai na agatũhoera kũrĩ we Mwathani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia Ngai Jehova, na kĩo kĩrĩa kĩima thĩinĩ wake Jehova Ngai, twagũthaitha ũmuongerere kĩndũ na kĩngĩ Mwathani, nĩgetha ndakanarũgame haha age kĩndũ agĩtũgaĩra Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi.
mugitagĩra hĩndĩ ciothe akiumagara na akĩhũndũka Mwathani mĩthiĩre-inĩ yake Ngai mũnyitagĩrĩre Mwathani, nyitagĩrĩra magũrũ make Mwathani agĩthiĩ gũgũtungata Mwathani, nacio thũ iria muohagia barabara-inĩ Mwathani Jehova Ngai ũkamahumba na ũtumumu Ngai, na nĩgetha agakorwo ahĩtũka Ngai matikanamuone handũ Mwathani. Nyitĩrĩra bamĩrĩ yake Ngai, nyitĩrĩra mũciĩ wake Mwathani, nyitagĩrĩra ũtungata wake Mwathani nĩgetha ndũkanoneke nĩ thũ Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Jehova Ngai ndũkanareke ona akaga kĩndũ mũhuko-inĩ wake Ngai, nĩgetha ndakanaremwo gũgũtungata Mwathani, atĩ akaigaga ndarĩ nĩkĩo atanathi gũgũtungata Mwathani. Na ithuĩ Jehova Ngai twĩ ta acirika Mwathani tũteithagie kũmũnyitĩrĩra Mwathani Ngai mĩena-inĩ yothe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twahoya na ithuĩ tũrathimagĩra mawĩra maitũ Mwathani hĩndĩ ciothe Ngai, na nĩgetha Jehova Ngai tũtikanage kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩgetha ũtungata waku Ngai ndũkahuke na ndũkahotome Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩa watũtungata Mwathani kũgerera waki Bishop Mũtũra muoyo, twagũtĩĩa na twakwambararia mũno Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahana twagũcokeria. Amen. Amen. Ngai wakũ arathimwo. Amen. Nĩ gũkoragwo na ũtungata gũkũ wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ kũrĩ andũ twarekereirie arĩa makona twana tũnini, na tũtingĩmaikia kũnene atĩ makagaga gũtungata. Koguo we wĩna kana kanini ugaga nĩ ndahĩtũkĩrĩrwo, ikara wĩharĩirie. Amen. Nĩ ũrĩrũgamaga kĩgongona-inĩ. Ngai amũrathime. Bishop Dr. John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Thiĩ na ũgeithie kanitha kũu athiĩ ũtungata, na nĩ tũkwendete. Ngai akũrathime. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhe atumia arĩa makoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Thursday rwĩmbo. Karibuni sana. Amen. No ngoro matirĩ kuo. Yeah.
nyuma na thutha. Swarigetene nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ mwĩmenyerere ciugo iria Jesũ aririe tene nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro ikanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma akristiano aingĩ nĩ morĩte nĩ kũrĩa na kũnyua inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro ikanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma arutwo moririe Mwathani ũgacoka akĩmera memenyerere oka tam ici na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itikanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma akarĩkia wĩra agatongoria mathigari ngoro iria ciĩmenyereire itwarwo igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma Mwathani nĩeririe arutwo ake atwarĩre ndũrĩrĩ ũhoro maige mũhonokia nĩagoka memenyerere na inyuĩ akristiano aingĩ nĩ morĩte kũrĩa na kũnyua na inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma Aisiraeli nĩ merirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe atĩ mũhonokia Misiri memenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro ikanakorwo ititikithĩtio maũndũ ma arutwo moririe Mwathani rĩrĩ ũgacoka akĩmera
itindikithĩtio maũndũ wathanirie riria rũu rwake matwarĩre ndũrĩrĩ ũhoro maiga mũhonokia nĩ agoka emenyerere na inyuĩ ngoro itindikithĩtio maũndũ mathĩ. Twĩmenyerere tũrĩ athuri, twĩmenyerere tũtigatindĩkithio maũndũ mathĩ. Tũrĩ atumia tũmenyerere ngoro nĩgetha tũhote gũtungata ithe witũ Ngai. Ngai nĩ amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Amen. Ũrĩrai athuri acio rũhĩ, Ngai ameke wega na ameke maũndũ ma ũtugi. Kũrĩ andũ matahotaga gũka thĩinĩ wa ngwatanĩro na ti kũrema, nĩ athĩki mawĩra-inĩ marĩa marutaga matingĩhota, na angĩ kũrĩa maikaraga nĩ kũraihu mũno, kwoguo ona nĩ makoragwo makĩũria narĩ korwo ndĩ hakuhĩ, na ngaingĩra narĩ ona mahoya ma Friday, ngaingĩra narĩ ona mahoya ma Thursday. Amen. Na arikorwo wĩra ũyũ nĩ ndĩ mũndũ ndigaga ngaguthũka ndagĩka nini. Ithe tũtitũraga tũrĩragĩra mawĩra gũkũ, tũtingĩtiga mawĩra atĩ nĩgetha tũkage ngwatanĩro. Haleluya. Wakwa nĩ hotaga kũhinga na ngakinya ngwatanĩ, waku ndũngĩhingĩka, waku ndũngĩheo rũtha. Kwoguo ithuothe githĩ tũtirĩ kĩndũ kĩmwe, na ruo rwĩmbo rwa andũ acio othe matahotaga gũka ngwatanĩro icio rĩ tũkũheo nĩ Karanja atũhe nĩ rwanyu nĩ inyuĩ mũraina. Amen. Tũrũgame na igũrũ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tũine rwĩmbo rwa gũtoria tũrĩ hamwe ithuothe. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩmĩrwo na rĩkithĩrio ikengera akĩagĩtuĩka kĩmũthĩ. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩmĩrwo na rĩkithĩrio ikengera akĩagĩtuĩka kĩmũthĩ. Ndũrĩire Mwathani Hey!
waku na maithori Nagari kuku kibirira Werukokorani muthiaini Ukerukohaniana nikimeinia Etekebega ndemukenu Umone shira Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa andũ acio matahotaga gũkinya ngwatanĩro-inĩ nĩ agoro na nĩ abata nĩ harĩa nĩ mawĩra marĩa twahoire Ngai na agĩtũhe. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Amen. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa gwĩta ageni aitũ. Akorwo kwĩna ageni matũcereire matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ na nĩ kũrĩ amwe ndona nĩ maima ndinamenya mathethũka nĩkĩ. Mũndũ ũtarĩ wa kahĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai guoko igũrũ. Mũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Mũgeni ũngĩ guoko igũrũ. Ageni othe guoko igũrũ. Amen. Ũkai haha mũgeithie kanitha. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. God is good all the time. And all the time God is good. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno no ndĩreciria ndũgame kanya-inĩ kau kageni. Njĩtagwo Mary Nyambura wa Mbũgua na Mbũgua nĩ mũthuri ũrĩa ũikarĩte harĩa kana chairman wa kanitha yanyu. Amen, amen. Mũthenya wa mũthĩ ngũkĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make ona ningĩ tũgĩ-celebrate Ania plus thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthuri wakwa. Amen. Ndakiuga atĩ ndigeterera rĩrĩa agakoma atĩ nĩguo ngamũgathĩrĩria. Amen. Na njuge ũrĩa Jehova agĩtũrathimĩte nĩkĩo njũkire mũthenya wa mũthĩ nĩguo ndĩmũcokerie ngatho ta kanitha nĩ kũmũnyitĩrĩra. Mũkorwo mwĩ gĩtugĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona ciana citũ. Nĩkĩo njũkire mũthenya wa mũthĩ ndũmĩtwo nĩ ciana njoke njĩre baba wa happy birthday. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Mũkũminĩra mũikaire thĩ. Happy birthday dear Teama. Happy birthday to you. How old are you now? 18. How old are you now? 18. Happy birthday dear Teama. Happy birthday to you. Wapingemia wa mama. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you. Ademwira nĩ ndĩmwendete. Amen. Wendo wĩkĩ? Aya kwĩguo nĩ mũiguaga. Mwĩmbabu. Ũhiki wĩkĩ? Atĩ wĩkĩ? Kwĩguo nĩ mũiguaga. Hallelujah. Amen.
Amen. Gutiri utendete kwendwo. Amen. Jamani nĩ mwende. Hallelujah. Amen. Amen. Thengio nĩ kũmuonia wendo na wĩre ciana icio nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho muno muno makĩria. Mũkĩaga kũmuonia wendo no gũtereba kĩgonyi gĩkĩ agĩtwarĩte mũtaro. Ndĩnduona harĩa ũrĩa he mũtaro mũnene. Mami wa Gĩcerũ. Ndĩnduona marore kĩmũtaro kĩnene. Mũngĩmũhatĩrĩria arĩũkaga mĩgambĩtie ku kĩmũtaro. Hũrĩrai wa Gĩcerũ rũhĩ. Amen. Na ciana ciake. Amen. Mũkũmũinagĩra happy birthday moko matheri. Wa Gĩcerũ. Onaga kwini keki. Mũnei tũkĩonaga. To birthday ya kanua. Ĩni. Nĩgetha na ũrĩa nake wĩna gatropic waikĩrĩrie. Ĩni kana kajuici. Karĩa ga ciringi 10 karĩa ga karatathi. Hallelujah. Na mbũgua nĩ araita mata. Na mbũgua nĩ araita mata. Kia birthday. Hallelujah. Hey, mata nĩ maitĩkire mũno. Amen. Mũnere keki haha tũkĩonaga wa Gĩcerũ. To kuga nĩ mwende. Eni. Tebunya neke. Nĩ gĩkeki kĩrĩa kĩega. Amen. Hũrĩrai family ya wa Gĩcerũ rũhĩ. Ngai amũrathime. Amen. Ndũgĩtwĩre. Amen. Hallelujah. Swahoya ugoci. Wambere. Kagaciugo. Nduyu. Ndikwĩcirĩtie Mwathani agocwo. Njuge haha. Ndakumba coku. Tuma nake na ndananjĩra. Ndĩraiguĩte akĩgweta kwĩna birthday no ndinamenya nĩ yaũ. Mwathani agocwo. Tondũ kaingĩ athuri nĩ kwĩrwo twĩragwo. Mwathani agocwo. Rĩu tũreciria ũhoro ũrĩa tũkũgĩa na parking harĩa. Na tũraga gũkoma. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũhingie wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Tondũ Ngai ũguo nĩguo athanĩte. Wa mbere ina wa Jacinta. Thengio mũno. Koretwo wĩ gĩtugĩ kĩrũmu. Kuma njũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Koretwo ũnyitĩrĩire. Ndũrĩ waga kũhũra tũkuo tũbathi. Ona ndũrĩ wehe itũmi cingĩtũma rĩngĩ na rĩngĩ njigue ngoro ĩkĩinama kwaga gũka kĩgongona-inĩ. Njũkaga na hinya tondũ ona mũciĩ nĩ ngoragwo nyumĩte ndĩ na hinya. Wa mbere athuri njuge atumia nĩ mũkoragwo mwĩna ithenya kana nĩ mũkoragwo na opportunity ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene ya gũtũma mũthuri aikare ũrĩa ahana. Mwathani agocwo. Ngĩenda mũthuri athinĩkane no contribute. Ũngĩenda arũgame no contribute. No rĩu hakwa akoretwo gĩtugĩ na ngakena na mũno agagĩkorwo we ũcimani wa twana twakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia na akahe time ngahota gũkorwo ngĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩoĩ gũka gwakwa gwa kĩgongona kwoimire kũ na ingĩgakinya haha. Koguo nĩ ũndũ wamũkinyĩrĩire. Nĩonete umithio wa kĩgongona na nĩonete ũrĩa kĩgongona kĩrutaga wĩra. Nĩ wega gũkorwo na gĩcicio ũkerora rĩrĩa warĩ kanini na rĩrĩa warĩ mũkũrũ ta niĩ. Mwathani agocwo. Kona maũndũ merĩ tofauti. Ngai aromũrathima. Ngakena tondũ ndoima mũciĩ ndakorire athuri na atumia, anake na airĩtu, ona twana tũnini. Ndungata Ngai Dr. Bishop John Gĩthirĩ, Pastor Ruse arĩwe senior pastor thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, mapastor ta Pastor Wainaina, Pastor Ann, Pastor George, my namesake, na Pastor Wadeno, na mapastor upcoming arĩa maroka. Tũragĩa na pastor very soon.
andå acio nä manyitä rä ire na njä ra nene, na rä rä a ndungata ya Ngai yonire nä wega ngorwo ngä rå gama kana ngä nyitä rä ra gä tä gä a chairman wa kanitha, nä mwaiyå kirie å ndå å cio, na ndirä å ndå ndä ndamå hoya må nyitä rä re kä gongona må gacoka na thutha. Å ndå å cio nä nyihaga må no, na rä mwona nä ndä yå ragia kaä nä kä njä raga andå a kanitha nä twä kä o mageka, no ngamenya nä Ngai å koragwo e thä-inä wanyu, na å ndå å cio må wä kaga mwä rutä ire na ngoro cianyu. Ndakena må no nä mahunjio ma må thä atä Isaka nä tå kå neana. Hihi werä å kå neana Isaka waku å rä kå, kana å gå thiä å thure Isaka å rä a å tarä na ritho rä mwe. Neana Isaka å rä a må rå gamu, tondå Ngai oiga nä we å gå ka gå tå rathima. Nä ndakena må no kanitha, na ndanyiha må no ndä mbere yanyu, ngä ra Ngai aromå rathima tå rä a mwä kä te wega, tå rä a må tongoretie. Nyina Jecinta, Ngai akå rathima hamwe na ciana ciaku. Rä u we wona rä mwe tå kä å ranwo hanini, menye njå kaga gå kå. Gå nä kuo ndä rerirä ria kå ruta wä ra. Kwä rä mwe Pastor Lucy agä twä raga twä bange tå hote gå thaithana, kuoguo wakä ona ndä rarora mwena å rä a å ngä wakä menya nä å tungata å rä a ndä thä-inä waguo. Ngai aromå rathima mwä ke wega, amå tongorie na tå rä a må rå ä rä ire. Ndakena nä thengio, ona gwä ciria ndirä ga kå inä rwo happy birthday. Ndakena må no na ndanyiha maå ndå mangä magä å kaga, no Ngai no mwega. Thengio må no, Ngai amå rathime. Ngai amå rathime må no, na hä ndä ä yo nä ndå managa ngeithi må no. Nä å kinyagä rio koguo nä ikinyaga. Amen. Kä hinda kä u kä hinda kä u nä ndå managa ngeithi. Amen. Nginya athuri arä a atumia ao matokaga kanitha, na atumia arä a athuri ao matokaga kanitha, inyuä ikara yo hau, niä twä ndå gå nao. Amen. Ngä menyaga ndå ngä horera tå tangä gä a ndå gå nao, na nä ndä mahoyagä ra. Amen. Inyuä nä må hoyagä ra wakwa getha ngä Amen. Nä ihinda rä a ciana cia Sunday school nä ciahoya rwĩmbo, na ciana icio igä å kaga no nyende onao mainä re chairman happy birthday. Ä no yuma ya andå anene na ndinona må ndå aikia turobiko andå a Ngai turobiko ndinona. Amen. Ciana igä å ka ngwä ta ndungata cia Ngai. Amen. Må ke må geithanie na mwä gwete marĩtwa, na må ndå å mwe athiä anjätanä re Sunday school, karatathi nä gakinyire na nä ihinda rĩao. Ndungata cia Ngai, kana nä må inå kire? Wangũi wa Ngonjo nä å inå kire? Ndungata cia anga nä mainå kire? Monire Bishop Gabia moya me hamwe. Tũkũina rwĩmbo nĩ ekũndongoria mwathani kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Nĩ ekũndongoria mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno kũrĩa guothe ũrĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani harĩ
Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Ann, ndĩ mũhonoku nĩ njendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Ngai akumio. Njĩtagwo Pastor Wainaina na ndĩ mũhonoku na ndiarogirwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yesu akumio. Kwa majina naitwa Pastor Margaret Wangui Nathan, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu ndiramũcokeria ngatho. Na nĩ ngenaga mũno ndamuona. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Hamarĩtwa ngetwo George Maina, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu na ngakena nĩ kũhonokia na ngakena nĩ gũkorwo tũgĩtungata twĩ hamwe na inyuĩ na Ngai amwe amũrathime. Ũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai. Amen. Amen. Thengio wa mbũgua kwĩ megũkũ na nginya na matingĩũkĩra kũrũgama na athuri ao na nĩ atungatĩri. Ndamakai Teacher Monica ndoke na njĩrirwo kwĩna Sunday school na ngoro mũtie harĩirie mũke mũinĩre chairman happy birthday. Amen. Chairman ciana itikũĩ ukama kũinĩre happy birthday. Happy birthday. Amen. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Hallelujah. Chairman, happy birthday. Amen. Wow, nitwakena muno tutikumenya ni birthday na hatujui kama kuna keki watoto. Na nĩngwenda chairman witũ wa Sunday school ithuĩ na ithuĩ nĩtũrĩ chairman tutiga thutha oke akũwishire happy birthday. Chairman, Mungu akubariki na happy birthday yako. Watoto tumwambie Jehova arokurathima. Jehova arokurathima na akumenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩre na thayũ. Jehova aromũtirĩragĩria gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwambie amebarikiwa. Umebarikiwa. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear chairman. Happy birthday to you. I went to the zoo. I saw a monkey. I thought it was you. Was it you one? Was it you two? Was it you three? Was it you four? Was it you five? Happy birthday to you. Wow, makofi kwa Yesu. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩtuma na rwĩmbo no nĩtũkaeka atĩ Sunday. Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime. Kwĩna keki ya mũgate na cai. Ngai amũrathime. Amen. Charity. Ndũkĩogeithie kanitha nĩgetha tũrĩkie. Amen. Amen. Jesu anenehe. Mwathani akumio. Mrs. Bogwa. Thengio muno. Na ko no njũrio niĩ ngiuga ko birthday no ĩkoragwo hĩndĩ ciothe nĩgetha tũgakuona no tũkene. No rĩu tondũ ndĩkoragwo ndĩgĩkorwo hĩndĩ ciothe o ũguo werutĩra ũmũthĩ wĩrutĩre kũmũnyitĩrĩra kinya thikũ ya mũico no mũnyitagĩrĩra wĩ gũkũ. Nĩguo
ndina gikeno ndina thayo wa Kristo ni honokete Jesu ni mwathani na ngakena muno ni tondu twehitira kigongona-ini ati ni tukuruta Isaka witu niguo i koguo o mundu ethuthurie mundu emenye na ndugakirute kagondu karia kamocu Jesu itu amurathime. Amen. Amen. Keitukire na iguru na ndirenda kumuririkania mahoya ma mweri 7 mweri wa kanana turerwo mahoya ni maitu mahoya no ni tunyitanagira na arata aitu na ageni aitu no muno makiria mahoya makoragwo me maitu iyo niyo ngwataniro ya kanitha ya andu othe koguo tumikirire muno ni tondu wa Ngai amurathime tukirikia kwihaririria ona tukirikia kunyitirira muthenya ucio na ndigwiciria he mundu ndahingiriria he mundu kwenda kuga undu ndahingiriria guoko iguru kana wi mugeni kana nduri mugeni. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Mutumia wa mwana wonire mugeni. Saria mugeni. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaciri wa Jehova. Ngai akimwira ni ukugia mwana munaciri wa Jehova. Ngai akenagia mundu uria kwenda guke mwendithĩrie maundu mega mundu uria eyamũrĩire Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Amen. Caria ũngĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia akarathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Wona maũndũ matekwagĩra ũmenye nĩ ũcio ũtarakwendithĩria maũndũ mega. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Amen. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia arata aitũ a online. Amen. Mendithĩrie maũndũ mega. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Arata aitũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩngĩ arata aitũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Ndamwendithĩria nyama na mũgate na maĩ cia Jumatatũ, nyama na mũgate na maĩ cia Wakerĩ, nyama na mũgate na maĩ cia Wagatatũ,
nyama na mugate na mai cia wa kana, nyama na mugate na mai cia wa gatano, nyama na mugate na mai cia juma, nyama na mugate na mai cia Sunday mukaiyira. Amen, amen. Ngai amurathime. Amen. Amen. Na tungatĩri othe. Amen. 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 Hakanyama muno. Amen. Amen. Ngai neni muranyandithiria kanyama muthogothanĩirie ũguo. Amen. Gũthogothanio ũguo nĩ kuga ka thamaki, ka mbũri, ka ngũkũ. Amen. Ngai amũrathime. Amen. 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 Cai ũrĩa tũkũnyua nĩ mũrathime, mũgate ũrĩa tũkũrĩa nĩ mũrathime, wagĩrĩre mĩĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ndemwendera Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no hari matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũgĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga wĩgũithie imbere ya Ngai witũ wĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũgĩre. Mũĩ wega nĩtwaririe nene na tũkĩheo nginya Edmund ĩno na ndĩrona rĩu twakinya gatagatĩ ka mweri koguo ndĩrona tũtigĩtie wiki igĩrĩ so ene nĩmetereire within the next 2 weeks nĩtũgũkorwo tũkĩmeta nĩgetha tũkĩrĩkanie na kĩmarĩkĩria gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa gĩtigarĩte we wĩ hau na ndũrĩ ũrona secretary wa thuri we Danson na ndũrĩ ũrona awaciarĩndĩ wĩ mũtumia kana mũirĩtu we tũrona ũhoro wĩgiĩ mbeca cia kwĩrutĩra kana cia kuohorithia ciothe nĩ tũracioya na nĩgetha tũhote kũrĩkia project ĩno ĩ mbere itũ nĩgetha tũkĩhote gũkĩona ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩa tũgũkinya. Ngakena tondũ wa harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa arĩa makoretwo matũnyitĩrĩire arĩa manyitĩte ũndũ ũyũ na mũndũ ũcio kamũingĩra thĩinĩ wake na we ũtarĩ ũrataũkwo ngwĩciria maandĩko ma ũmũthĩ nĩ magũtaũrĩra na makũiguithia na ngwĩciria Ngai nĩ ekũruta wĩra thĩinĩ waku. Ngahoya narĩ korwo Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wakwa gũtirĩ ũcambagio rĩũki Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wakoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte
rĩorĩoki mweri ũgũthira ũmwe ĩgũthira ĩrĩ ĩgũthira ĩtatũ ĩgũthira ĩna ona ĩgũthira ĩtano ũtarĩ weciria ũhoro wa gĩkĩ ndiramenya athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũrigo ũgĩthiĩ ũkĩritũhĩte waya gwĩkora tũgĩcoka irima rĩrĩa twatũraga hau nĩ tũima ndĩramenyithio na ũmwe witũ Ifaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki wega ũcio nĩguo ũtũmaga ũgakoragwo hingo ciothe Ngai witũ agĩgũtongoria na agĩkũrũĩrĩra ndũĩ mbara iria ũkoragwo ũbangĩirwo ndũĩ maũndũ marĩa ũkoragwo thũ Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa marerire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki hagĩa mũtino ta ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ very painful no rĩu Ngai witũ nĩ akĩrĩ kuo na arĩgũtũra tene na tene na ithuĩ tũrĩ ho gwĩciria mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mareranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki na wanyita ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku ũndũ ũcio Ngai nĩ arĩkũririkanagĩra nĩgũkorwo na ũrĩa okire rũcinĩ na ũrĩa okire thaa 8 ona thaa 10 marĩhirwo ũndũ ũmwe koguo gwĩciria chairman nĩngũgwĩta haha nĩgetha gĩũke ũmũthĩ anga na tandamba kũhihinywo na kĩamba gwĩte focus ndikũririkanaga andũ a Ngai niĩ ona ndiririkanaga itangĩrwo ngwĩciria maũndũ mangĩ magĩthiaga magagĩka atĩ thengio karibu sana Mr. Kahũra thengio mũno Ngai arokũrathima mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao.
hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu. kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ Tunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ, wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, hao ni watu, na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. we urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinacara cia rũcinĩ.